Theophilus TV, Murata wa Ngai. Theophilus TV, Murata wa Ngai. Kwenyihiria muno Ngai kigogona kia matu-ini ni tondu ni uri tha ona ni uri hoti twakwambararia ni tondu wi mwihokeku muthamaki wa thamaki we thamakaga guku thi guothe no gathamaka matu-ini. Rekei twitikie kwi Ngai uhonokanagia, kwi Ngai ugaruranagia. Githe Paulo ndari muragani na Ngai akimugarura na akimuhonokia. Ni atia Ngai athanite wike na ndwikite hithe ndukibatie ni gwika. Ndiui kana ni uri wamenya mwitio niguo uturaihagiriria na Ngai. Ndiui kana ni uri wataũkwo mwitio niguo utumaga turiganirwo ni Ngai. Ngoro citu ni ithuthikangite muno, ngoro citu ni ciagite thayu ni tondu wa matuiro ma cira wa Jehova. Riria mathina na moritu moimira muturire-ini witu ni tuiguaga tugitangika muno. Mahinda-ini ta macio twagirirwo tuhoyage tutegutigithiria na tumenyithagie Ngai maundu maria mothe twendaga, o ta uria ibuku ria Ngai thiini wa Athesalonike wa mbere 5:16 kinagai hingo ciothe, hoyagai mutegutigithiria na mucokagie ngatho maundu-ini mothe. Uguo niguo Ngai ekwenda kuma kuri inyuĩ aria mwĩ thĩinĩ wa Kristo Jesu. Nĩ mũthenya wa Friday tarĩki 4 mweri wa Novemba kũrĩa kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church Njatha-inĩ Marũrũi Ngomongo. Turamwĩtĩra mahoya maitũ ma o mweri nĩmo monthly prayers maria tugatongorio ni Bishop John Githire. Ngai arokuohora cioho-inĩ ciothe iria wohetwo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Magongona mothe ũrutĩirwo ma ndaimono maroharagana. Ndarekereria mwaki wa Roho Mũtheru, ndarekereria mwaki wa Roho Mũtheru ũcine na ũtuange magongona mothe ma ndaimono. Na Reverend Rachel Wakuria. Ndambararia kiugo gĩaku, ndatia hinya waku Ngai witũ, nĩ ndatia ũtheru waku, nĩ ndatia ũthamaki waku, nĩ ndatia ũnene waku, nĩ ndatia presence yaku. Wĩ mũtugi na wĩ mũtheru. Mũkai tũgoce Mwathani. Joya igũrũ nĩ ndĩmũbacania wanandirĩrĩra, mũtirima wakwa wananjarĩrĩria, ona itarĩ ikuhĩ Mũthathaiye. Nĩ twagũthathaiya mũno, twakũnenehia mũno, twakwambararia mũno, tũiga wĩ Ngai mwega, wĩ Ngai mũtheru, wĩ Ngai mũnene. Tucemanĩtie haha ũtwarĩrie, tũigue uge waku, tũigue uge waku na tũmũhe mabataro maitũ, tondũ twahoya twĩ gũkũ thĩ twĩtĩkĩtie na tũtarĩ na ũcuke ngoro-inĩ nĩatũiguaga. Ririkana nĩ Friday ya tarĩki 4 mweri wa Novemba mwaka ũyũ wa 2022 kũrĩa Theophilus Church Njatha-inĩ Marũrũi Ngomongo kuma thaa 2 cia rũcinĩ. Jehova moragĩte mwana wa mbere, wa kerĩ, wa gatatũ, nginya wa kana. Ũyũ nĩ ũragani ũkĩrĩte wa Saũlũ, nawe waiguire tha, wĩyo thambagia, wĩyo theragia. Gũka na mũthuri waku, mũtumia, mwana, ona nginya mũrata mwĩgwatĩre irathimo cia Mwathani. Inyuothe mwĩ anyite ũgeni.
manyu mũtikahorie. Gĩthũkie ngũmwĩra nĩguo hĩndĩ ĩigaya kagaya ruo, arĩa theru tũkĩgaya muoyo na thũmbĩ ya muoyo ĩtabuthaga. Ũgatindĩrĩre waigua kĩũria rũgendo rũrũ rũgathira rĩ, Mwathani oigire agoka ta mũici, matawa manyu mũtikahorie. Nginye mũciĩ wa igũrũ ndĩna gĩkeno. Ũgatindĩrĩre waigua kĩũria rũgendo rũrũ rũgathira rĩ, Mwathani oigire agoka ta mũici, matawa manyu mũtikahorie. Ũgukwo mama matu-inĩ igũrũ gũtirĩ kĩeha kana maithori, mũciĩ mũthaka nĩkuo ngatũũra na ndĩmuonage. Ũgatindĩrĩre waigua kĩũria rũgendo rũrũ rũgathira rĩ, Mwathani oigire agoka ta mũici, matawa manyu mũtikahorie. Thĩna-inĩ nawe tũraga wĩ mwĩhokeku, na nĩ ũkaheo taji ya muoyo. Ũgatindĩrĩre waigua kĩũria rũgendo rũrũ rũgathira rĩ, Mwathani oigire agoka ta mũici, matawa manyu mũtikahorie. Niĩ nĩ ngwĩyũria nĩngakinya bũrũri ũrĩa njĩrĩgagĩrĩra, nyume bũrũri ũyũ wa maithori, thiĩ kũrĩa gũtarĩ na maithori. Ũgatindĩrĩre waigua kĩũria rũgendo rũrũ rũgathira rĩ, Mwathani oigire agoka ta mũici, matawa manyu mũtikahorie. Kĩnene ĩrĩa ndũraga njĩrĩgĩrĩire, nĩ muoyo ũrĩa wa tene na tene, na nĩngaheo ndakinya igũrũ. Ũgatindĩrĩre waigua kĩũria rũgendo rũrũ rũgathira rĩ, Mwathani oigire agoka ta mũici, matawa manyu mũtikahorie. Ngakinya igũrũ nĩngahurũka, na kũu ngatũũra na gĩkeno, twĩna arata arĩa angĩ mambatire, tũtũũre mĩaka ĩtarĩ mũthia. Ũgatindĩrĩre waigua kĩũria rũgendo rũrũ rũgathira rĩ, Mwathani oigire agoka ta mũici, matawa manyu mũtikahorie. Arata kwa mũtigetigĩre, ona Mwathani mũtikamake, twakinya igũrũ nĩtũkarĩhwo mbara iria ciothe twanahũrana. Ũgatindĩrĩre waigua kĩũria rũgendo rũrũ rũgathira rĩ, Mwathani oigire agoka ta mũici, matawa manyu mũtikahorie.
Ngai nĩ ũrĩ tha nyingĩ na wĩ mwĩhokeku. Nĩ ndakwĩnyihĩria mũno we Ngai wa igũrũ. Nĩ ndakwambararia mũno we mũthamaki wa thamaki. Nĩ ithuĩ Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ warĩkia kwarahũra rũcinĩ rũrũ, arĩa tũrĩ thĩinĩ wa mabũrũri matiganĩte na arĩa tũrĩ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya. Nĩ kũrĩ angĩ kwao tũnyitanĩire nao na nĩ mũthenya. Mwathani wa igũrũ, Ngai wakwa, mwathani wakwa, nyitithania ũtungata ũyũ nĩ tondũ nĩ waku. Nĩ thengiũ Jesũ kĩgongona gĩtheru, tondũ we nĩ ũthamakaga gũkũ thĩ guothe na ũgathamaka matu-inĩ. Twahoya tu gũtherio na kwamũrwo nĩwe. Meciria maitũ rĩngĩ nĩ mateng'eraga tuona maũndũ marĩa matũrigicĩirie, na nĩ tũkoragwo tũrigicĩirio nĩ maũru, tũkaga hinya na tũkaga mwĩhoko. No we tondũ wĩ Ngai, nĩ thengiũ nĩ tondũ nĩ wĩkĩraga ngoro ici citũ hinya. Nĩ tũheaga meciria mega na magima na tũkarũgama wega kiugo-inĩ gĩaku. Rĩrĩa tũgũkomete nĩ waragia na njĩra ya iroto, nĩ tondũ nĩguo kiugo gĩaku kĩroiga thĩinĩ wa ibuku rĩa Ayubu 33 mũraini wa 14, atĩ amukwaria Jehova nĩ aragia, amukwaria Mũrungu nĩ aragia, rĩa mbere na rĩa kerĩ ona rĩa gatatũ, nĩguo ahingũraga andũ matũ kamekĩra ũhoro. Na rĩu Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ warĩkia kwaria nĩ wĩgocithagia mĩario-inĩ ĩno, na waragia rĩrĩa andũ makomete ũtukũ, makomete ũrĩrĩ, nĩguo waragia. Na maga kũigua Mwathani Ngai kĩgongona kĩa ma nĩ ũrũmbũragia ũhoro ũyũ. Tũheage matũ ma kũigua ũkĩaria ona rĩrĩa tũkomete tũkerigwo. Nĩ kũrĩ maceragĩrwo nĩ ndaimono itiganĩte, nĩ kũrĩ maceragĩrwo nĩ spiritual husband, kũrĩ maceragĩrwo nĩ spiritual wife. Twĩtigithũkanĩtie na ndaimono cia mĩthemba yothe cia kuma kusimu thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Nĩ kũrĩ marotaga makĩrĩa na makĩnyua, twĩtigithũkanĩtie na magongona maya Saitani ararutĩra andũ aku ũtukũ na mũthenya, nĩgetha tu amahĩngĩce na amahĩngĩcĩre iroto-inĩ. Nĩ kũrĩ marotete na nyoka nyingĩ na mĩgambo mĩũru ya Saitani, twĩtigithũkanĩtie na roho wothe wa wara, tugetigithũkania na roho wothe wa ũhinga na roho wothe wa maheni, tugetigithũkania naguo, na tũtirĩ kĩndũ gitũ gĩkũiywo kana gĩkũra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Nĩ kũrĩ marotete makĩrutithio mawĩra maritũ mũno nĩ Saitani. Jehova Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, ndatheria meciria mao, ndatheria mĩkĩre yao ya maũndũ na thakame ya Jesũ Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Hinya wa gũtorania ũrĩa umanaga na kũrĩwe, nĩguo twĩhokete na nĩguo twetereire. Ũtuohore cioho-inĩ ici cia Saitani, ũtuohore iroto-inĩ ici cia ndaimono thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Mũthamaki wa thamaki, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra mũno, rĩtwa rĩaku nĩ rĩrĩ hinya. Nĩ kũrĩ marotete na maroho ma atumia na maroho ma athuri, maroho matiganĩte, tondũ wĩ Ngai ndarĩria maroho maya gũcoka kusimu thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ngetĩkia ũtorania wa Ngai witũ nĩ ũkuonekana igũrũ rĩa mĩĩrĩ ĩno ya athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi, nĩ tondũ mĩĩrĩ ĩno itũ nĩ hekarũ ya Ngai. Nĩ twarega kwanangwo nĩ Saitani mahinda marĩa tũkomete tũkerigwo. Nĩ ndarega kwanangwo nĩ ndaimono, nĩ ndarega gũkuithio mĩrigo nĩ ngoma, nĩ ndarega soul citũ kũiywo nĩ Saitani igathiĩ kũrutithio magongona ma Saitani tũbũrũri-inĩ, ona igathiĩ kũrutithio magongona ma Saitani nyũmba-inĩ cia ũhoi wa mĩhianano. Twĩ moko-inĩ maku Jesũ Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, tondũ ithuĩ na athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi aya tũgomanĩte kĩgongona-inĩ gĩkĩ kĩa Ngai mũtũra muoyo. We ũthamakaga gũkũ thĩ guothe na ũgathamaka matu-inĩ, tweiga moko-inĩ maku. Nĩ tũĩ we nĩwe Ngai witũ, nĩ tũĩ we nĩwe gĩkeno gitũ, nĩ tũĩ we nĩwe thayũ witũ. Twĩ moko-inĩ maku, ũtũrũĩrĩre na ũtũhotanĩre maũndũ-inĩ mothe. Mĩĩrĩ ĩno itũ ndĩkũiywo nĩ Saitani ĩkarutithio mawĩra tũbũrũri-inĩ. Mĩĩrĩ ĩno itũ ndĩkũiywo nĩ Saitani ĩtwarwo maruga-inĩ ma Saitani thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Mũthamaki nĩ thengiũ nĩ tondũ wa andũ arĩa othe marotaga makĩrĩa, nĩ thengiũ nĩ tondũ wa andũ arĩa othe marotaga makĩnyua.
makĩnyua na marĩ ikeno-inĩ ciao. Mũthamaki ũyũ ũtũũraga muoyo ndatharũrũkania maruga mothe ma Saitani, ndatharũrũkania maruga mothe ma ndaimono, ndatharũrũkania wĩra wothe Saitani ararutĩra andũ aku, wĩra wothe ndaimono iratũrutĩra mũthenya na ũtukũ, nĩtwetigithũkania naguo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Jesu thamakĩra meciria maitũ, Jesu thamakĩra ngoro ici citũ, thamakĩra mĩĩrĩ ĩno itũ, Mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, tũthamakĩra nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha, tũthamakĩra nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya. Angĩ nĩ marutithagio wĩra mũritũ mũno nĩ Saitani, angĩ nĩ mekoraga me maĩ-inĩ, angĩ nĩ mekoraga me maruga-inĩ, angĩ nĩ mekoraga me tũburi-inĩ, angĩ nĩ mekoraga makĩaria na andũ arĩa makuire. Maroho maya mothe ndamacokia kusimu, ndamatheria meciria-inĩ maitũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Twĩtigithũkanĩtie na magongona mothe ma Saitani, tũgetigithũkania na njemo ciothe cia ndaimono, tondũ mĩĩrĩ ĩno itũ nĩ ũmĩthambĩtie na ũkamĩtheria na ũkamĩtua hekarũ yaku Mwathani. Twaregana na iroto ciothe cia kuma kusimu, iroto ciothe cia kũrekererio nĩ Saitani, tũtegũcitaũkwo na tũtegũcimenya. Jehova, twĩ moko-inĩ maku, twetia Roho waku Mũtheru, twetia araika aku matũrangagĩre na rĩrĩa tũkomete tũkerigwo. Nĩ thengiũ Ngai wa igũrũ, nĩ thengiũ Mũthamaki wa thamaki, nĩ thengiũ mwene thayũ, nĩ thengiũ mwene gĩkeno. Twĩohorithanĩtie Ngai wakwa, Mwathani wakwa, na ũhoi wothe wa mĩhianano, tũgetigithũkania na magongona mothe ma ndaimono, tũgetigithũkania na wĩra wothe wa Saitani, tũgetigithũkania na mĩbango yothe ya ndaimono ĩbangagĩra andũ a Ngai. Ithuĩ tũrĩamũre na tũrĩatherie, na nĩtwĩharĩirie gũtungata Jesu Kristo, Mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Tũtikũinamĩrĩra mĩhianano na mĩĩrĩ ĩno itũ rĩrĩa tũkomete tũkerigwo, tũtikũinamĩrĩra ndaimono rĩrĩa tũkomete tũhurũkĩte, tũtikũrutithio mawĩra ma Saitani thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Roho wa wara na wa ũhinga ndũgũka ũtũũro-inĩ witũ, roho wa maheni ndũgũka ũtũũro-inĩ witũ. Indo citũ itikũnyarirwo nĩ Saitani na itikũiywo nĩ Saitani. Twaharagania mĩbango yothe yaku Saitani thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndũgũtũiya maiyo ona rĩrĩa tũkomete tũkerigwo, nĩ tondũ tũrangĩrĩtwo nĩ Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Tũrangĩrĩtwo nĩ Jesu Kristo, Mũthamaki wa thamaki. Hinya wa gũtoorania witũ umaga guoko-inĩ kwa Jesu Kristo, Mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Nĩ thengiũ Mũthamaki wa thamaki, nĩ thengiũ we Ngai ũiyũirwo nĩ tha, nĩ thengiũ we Ngai ũiyũirwo nĩ ũtugi. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra mũno, rĩtwa rĩaku rĩroneneha mũno. Tũrĩohore ona rĩrĩa tũkomete tũkerigwo, tũrĩatherie nĩ thakame ya Gatũrũme. Saitani ndũkũiya athuri aya maiyo, ndũkũiya atumia aya maiyo, ndũkũiya anake aya maiyo ona na airĩtu na ciana nyinyi, ndũgũtũiya maiyo ithuĩ, nĩ tondũ twĩ moko-inĩ ma ũrĩa ũrĩ hinya, twĩ guoko-inĩ kwa ũrĩa ũtooranagia, guoko-inĩ kwa ũrĩa ũhotanaga, na nĩwe Jesu Kristo, Mũthamaki wa thamaki, Mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Nĩ thengiũ Mũthamaki mũnene wa nene. Ndaria kĩrathimo kũrĩ athuri aya na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi arĩa tũgomanĩte marĩ bũrũri-inĩ ũyũ wa Kenya, ona arĩa marĩ mabũrũri-inĩ ma nanja, mabũrũri matiganĩte. Jehova Mũthamaki wa thamaki, me guoko-inĩ gwaku, marĩithie ũmatungate na ũmamenyerere. Arĩa kwa warĩ mũthenya makiumagara na makĩhũndũka, kana me mĩkĩre-inĩ yao ya maũndũ ya ũruti wa wĩra wa o mũthenya, matungate ndagĩka-inĩ na ithaa rĩrĩ, marũĩrĩre Mũthamaki wa thamaki, maũre no mehererie meciria maritũ marĩa matitikanĩtie. Jehova, theria meciria ma atumia aya, monie ũhotani-inĩ waku. Theria meciria ma athuri aya, monie we nĩwe waragia na nĩwe ũthamakaga no ũhotani-inĩ waku. Ngai wakwa, Mwathani wakwa, ririkana anake aya na airĩtu na ciana nyinyi, monie me moko-inĩ maku. Jesu, Mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, thamakĩra athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi arĩa marĩ mabũrũri ma nanja ona arĩa marĩ bũrũri-inĩ ũyũ witũ wa Kenya. Tũririkane no tũhotanĩre. Aria na ithuĩ kũgerera kiugo-inĩ gĩaku, aria na ithuĩ kũgerera Roho-inĩ waku Mũtheru. Tũtikuma njĩra-inĩ ciaku, tũtikuma wega-inĩ waku, tũtikũregenyũka Mũthamaki wa thamaki. Tũgũikara twetereire kiugo gĩaku, tũgũikara twetereire ũtoorania waku, tũgũikara twetereire ũhotani waku. Nĩ ũtwarĩirie na njĩra nyingĩ, ũgatwarĩria na njĩra iroto na cioneki, ũgatũkania na njĩra iroto na cioneki. Angĩ nĩ tũiguĩte mũgambo waku kũgerera kiugo-inĩ gĩaku. Tũteithie gwathĩkĩra mũgambo waku, tũteithie kũwathĩkĩra nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha, tũteithie kũwathĩkĩra nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya.
aria mana kagaria kiugo giki mwathani Ngai wakwa mwathani wakwa maiguirire tha no macokie njira-ini ciaku ni tondu ni uri hinya na ni uri uhoti tukiambiriria wira wa utungata muthenya wa umuthi twi moko-ini maku mwathani ndatheria studio no na ndameamura na mwaki wa roho mutheru ndatigithukania na uru wothe wa daimono na ndatigithukania studio no na uru wothe wa saitani ona wara wothe wa saitani mibango yothe saitani ubangagira wira uyu Ngai wakwa mwathani wakwa ni arugamite na akanyitirira wira uyu ni tondu ni wake ndungihota kuworota na ndungihota kungaurania saitani ni tondu giki ni kigongona kia Ngai uri uri iguru kigongona kia Ngai uri uri hinya kigongona kia Ngai mutura muoyo kiria gitacenjagia na gitagarurukaga kiugo kia Ngai nikio tugutura twaritie utungata-ini uyu na kigongona-ini giki thiini wa ritwa ria Jesu tuhe roho wa ugi no menyo no tauku nigetha tuhote kwanirira kiugo giaku tuhote kwaria mugambo waku na tuhote kuga uria kuri na uria kuhana thiini wa ritwa ria Ngai the Ngai Muriu na Ngai Roho Mutheru wigocithagia na wira waku wigocithie na kigongona giki wigocithie na ithui tunyihitie muno turi athuri na turi atumia na anake na iritu na ciana nyinyi tukienda ugi muingi uria umanaga na kuriwe na tukiririria ugi uria wa ma ugi uria wa ma utekuhingica andu aya meciria ugi uria wa ma ugutuma andu aya mohoke kuma ukombo-ini wa daimono ugi uria wa ma ugutuma tume marima-ini mariku maria tuikitio ni saitani magongona turutiirwo makienda kutuhotomia twamaharagania na thakame ya Jesu Kristo twitigithukanitie na ihumo citu tugetigithukania na kuria tutuitwo na maritwa maria twitagwo tukamatheria na thakame ya Jesu Kristo tugetigithukania nginya na ndira citu ithui turi a kihumo kia Jesu Kristo muru wa Ngai uria wi iguru muno aria moimagaraga nigetha mathie marogane na aria moimagaraga nigetha mathie magethe miano micii-ini twaharagania makinya mao thiini wa ritwa ria Ngai the Ngai Muriu na Ngai Roho Mutheru twaharagania aria moimagaraga mathie gucaria urogi na uhoi wa mihianano aria mari micii-ini itu aria tuciaranirwo nao aria mahikite gwitu twaharagania mionere yao ya maundu thiini wa ritwa ria Ngai the Ngai Muriu na Ngai Roho Mutheru aria methaga ngai cia mihianano nigetha tuhotome tuhatiririke tuthire ithuĩ tutiethira ni tugutura muoyo thiini wa ritwa ria Jesu athuri aya matiethira atumia aya matiethira anake na iritu matiethira aria marongoragirio maundu moru matheri ndatharurukania migambo yothe iriera-ini ndatharurukania irumi ciothe ciiriera-ini ndacicokia kuri ene cio thiini wa ritwa ria Ngai the Ngai Muriu na Ngai Roho Mutheru ndacicokia kusimu magongona mothe marutitwo ni tondu witu mahaki mothe mahakanitwo kwa daimono nigetha tuharaganio tuhukio tuthire Ngai wakwa muthinjiri wa thinjiri ndamacokia kusimu ndamacokia kuri enemo thiini wa ritwa ria Ngai the Ngai Muriu na Ngai Roho Mutheru atumia aya niwe mohorete athuri aya niwe mohorete anake aya na iritu na ciana nyinyi niwe mohorete niwe tuohorete ni tondu ni uri hinya na uhoti niwe unjohorete ni tondu ni uri thayo muingi ritwa riaku rirotugira twahitha wira uyu thakame-ini ya Jesu Kristo twahitha utungata uyu thakame-ini ya Jesu Kristo muru wa Ngai uria wi iguru muno Ngai wakwa mwathani wakwa ndagika-ini na ithari ni ndakuinamirira muno ngineana mawira maria atumia aya marutaga ona ngineana mawira maria athuri aya na anake na iritu na ciana nyinyi marutaga mawira maya marutaga ndamahitha guoko-ini gwaku mari ma biashara mari ma kwandikwo Jehova reke uteithio wonekane moko-ini ma andu aya ni tondu ni kindu kinyinyi kina mundu muthingu ni kiri kiguni maitho-ini maku mawira maria athuri aya marutaga na atumia mari mabũrũri-inĩ ma nanja ona mari bũrũri-inĩ witu wa Kenya Jehova ndamatheria na ndamamũra na thakame ya Jesu Kristo uria aya merirĩirie gwika ni megwika project iria menacio ni ikurika thiini wa ritwa ria Ngai the Ngai Muriu na Ngai Roho Mutheru wira uria mararuta wa moko ma undu kumaconorithia ni tondu we witagwo Ngai thigino yao ndikuiywo ni shaitani ona ndikuiywo ni andu aria makoragwo mamoheirie miromo-ini tondu Ngai ni uri tha tharurukania wara wothe wa shaitani utharurukanie wara wothe wa daimono na ugi wothe no hinga wothe wa shaitani ni twauharagania gatagati-ini ka mirutĩre-inĩ itu ya wira indo citu itikwanangwo ni shaitani thiini wa ritwa ria Jesu
twĩ moko-inĩ maku Mwathani. We nĩwe Ngai witũ, we nĩwe gĩkeno gitũ, we nĩwe thayũ witũ, we nĩwe mwĩhoko witũ. Nĩtũkwendete Ngai wa igũrũ, nĩtũkwendete mũthĩnjĩri wa thĩnjĩri. Thamakĩra meciria maitũ, thamakĩra ngoro ici citũ, thamakĩra mĩĩrĩ ĩno Mwathani. Tũtoranĩrie, tũrũĩrĩre mbara, tũhotanĩre arĩ we, no tũnyite guoko. Nĩ thengio Ngai wa igũrũ, wĩ mwĩhokeku na wĩ mũthingu maũndũ-inĩ mothe, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ. Twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Tiaima tawa manyu todo dumane goka dumanene kodo gothe matawa ne magwatio watiaima tawa manyu Adogiri nyigereu maikaire makomete idwe na idwe twehokete ate noe gushoka watiaimata wamanyu more nawe do monene mwathanie hakuegoka matawane magwatio ehakuhe mohikania niaroka nwarekinya ciugo ciake nĩcio tawa na tũtikahĩtithio ona mogwati magĩũka ndagatũrekereria watiaimata wamanyu more nawe do monene mwathanie hakuegoka matawane magwatio ciĩko na wĩtĩkio nĩcio cia gũtooria thũ citũ twathĩka no tũrathimo twaga kũgĩa na nganja watiaimata wamanyu more nawe do monene mwathanie hakuegoka matawane magwatio watiaimata wamanyu more nawe do monene mwathanie
Andũ arĩa Ngai atene a nyũmba ya Isiraeli nĩmagemeire Jehova makĩoya Ngai ng'eni. Ngai ona ũguo akĩrakara kĩmatiganĩria, marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Jerusalemu iroero na thĩnjĩri Ngai nĩmatahanĩirie hamwe na ithandũkũ rĩa Mwathani. Ngai ona ũguo akĩrakara kĩmatiganĩria, marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Atũrire Babuloni mĩaka 70 makĩrĩrĩra Jehova Ngai ũrĩa wamateithagia. Ngai ona ũguo akĩrakara kĩmatiganĩria, marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Danieli akĩrĩra mũno, maithori maitĩma, na ruo rwarĩ rũnene rwahanaga ta rwa gĩkuũ. Ngai ona ũguo akĩrakara kĩmatiganĩria, marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Maithori marĩrirwo nĩ ndungata theru, nĩmo matũmire Ngai aririkane kĩgongona. Ngai ona ũguo akĩrakara kĩmatiganĩria, marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Jehova nĩericũkirwo akĩra Danieli, no nginya moime kũu magake Jerusalemu. Ngai ona ũguo akĩrakara kĩmatiganĩria, marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Ngai ona ũguo akĩrakara kĩmatiganĩria, marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. no tangĩigua kĩeha no tangĩrĩra mũno nĩ kuona Jesu Kristo mũrũ wa Ngai agĩthĩnio hau mũtharaba-inĩ. Nĩ rwĩmbo rwega, Ngai akũrathime nĩ tondũ wa gũkorwo ũkĩnyitanĩra hamwe na ithuĩ tũranie kĩũria kĩu. Nĩ ũcio tangĩigua kĩeha no tangĩrĩra nĩ kuona Jesu agĩthĩnio. Kĩbungo kĩrĩa kĩngenagia nĩ atĩ Pilato kaĩ ũtarĩ ithoni, na nĩ mũthamaki ũrorio, ko ũtarĩ ithoni rĩrĩa ũgwĩka maũndũ ma waganu, ko ũtarĩ ithoni rĩrĩa ũgwĩka mahĩtia. Bwana asifiwe sana. Ũguo nĩ wega tũgĩe na thoni wĩra-inĩ wa Ngai. Wako kũrĩ maũndũ tũtangĩka tũkagĩa na thoni nĩ tondũ wa ũtugi wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Karibu sana arĩa marĩ mwena-inĩ wa online, arĩa marĩ mabũrũri-inĩ ma nanja. Ngai amũrathime na nĩ tũmwendete mũno na Ngai amũririkane. Arĩa marĩ mwena-inĩ wa Theophilus TV, Ngai witũ amũrathime mũno mũno na amũririkane na amwĩke maũndũ mega ma ũtugi. Ngoiga mwĩ karibu sana nĩgetha tũnyitanĩre na tũrĩanĩre kiugo gĩkĩ kĩa Mwathani, tũthaithe Ngai hamwe, tũhoe Ngai hamwe na twĩtĩkie Ngai hamwe maũndũ-inĩ mothe. Thayũ na ũtugi wa Ngai ũkorwo ũrĩ igũrũ rĩaku. Wĩ karibu sana Mrs. Kariuki, Milka Kariuki na DJ na arĩa othe tũrĩ nao thĩinĩ wa studio. Ngai amũrathime.
ira nĩ tũrathomire thĩinĩ wa ibuku rĩa Jeremia na tũrakinyia harĩa kamũra-inĩ ga 23, rĩu tũrorete kamũra-inĩ ga 24 na Jeremia nĩ page 904. arĩa mena kĩrĩkanĩro gĩkĩ ta gĩkĩ ndĩ nakĩo ya gĩthũngũ ndiũĩ nĩ page cigana, ona ndirĩ ndathigĩrĩria gũthoma ya gĩthũngũ, thomaga ndĩ nyiki, Mwathani arogocwo. Na ya gĩkũyũ nĩyo thomaga niĩ, na nĩyo ĩtũmĩte tũmenye gĩkũyũ wega, andũ arĩa marĩ mabũrũri ma nanja, arĩa marĩ bũrũri-inĩ wa Kenya, ona ciana citũ igakorwo nĩ irathĩgĩrĩria gũthoma Biblia ya gĩkũyũ. Ũguo Ngai witũ amũrathime na amwĩke wega. Na nĩ njũĩ Ngai witũ nĩ arĩ tha, na Ngai witũ nĩ arĩ hinya, na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Na twĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Jeremia nĩ njũĩ tũrakinyĩria kamũra-inĩ ga 23, na he kiugo ngwendaga tũcokere atĩ ona nĩgetha matikae gũtarwo ciongo ciao, nĩgetha matikananjigue, ona nĩgetha matikae, Bwana asifiwe sana, ona nĩgetha matikae gũtarwo. Kamũra-inĩ ga 23 reke tũcokere gothe. No rĩrĩ matigana kũigua ona kana matege gũtũ, no nĩ kũmia momirie ciongo ciao. Matigana kũigua ona kana matege matũ, no nĩ kũmia momirie ciongo ciao. Bwana asifiwe sana. Nĩgetha matikananjigue, ona nĩgetha matikae gũtarwo. Ndũkanomie kĩongo nĩguo tũratiganĩrĩire, na wĩtĩkagĩre gũtarwo. Bwana asifiwe sana. Na andũ aingĩ mwendi gũtarwo nĩguo tũroigire thĩinĩ wa ibuku rĩa thimo, nĩ mwendi kũmenya, no mũthuri kũrũithio nĩ kĩrimũ kĩũru. Ũguo nĩ wega gũkorwo tũtarĩ irimũ njũru. Ũguo nĩ kũrĩ mũndũ kĩrimũ gĩtarĩ kĩũgĩ, kĩrimũ kĩũru. No mũndũ ũtarenda gũtarwo arigithanĩtio na kĩrimũ kĩũru. Ũguo nĩ kũrĩ kĩrimũ kĩega na kĩũru. Na rĩu ndũkanetĩkĩre kũingĩra lebo-inĩ ya kĩrimũ kĩũru, tondũ ũngĩkorwo ndwendaga gũtarwo wĩ kĩrimũ kĩũru. Bwana asifiwe sana. Ona ningĩ korwo ndiendaga gũtarwo ndĩ kĩrimũ kĩũru, na Ngai witũ nĩ atũteithie tũtikae kũmia ciongo wĩra-inĩ wa Ngai. Ndũkae kũmia ciongo wĩra-inĩ wa Ngai, ndũkae kũmia kĩongo wĩra-inĩ wa Ngai. Mwathani arogocwo. Kanitha wa Ngai nĩ ũrĩ hinya, na kanitha wa Ngai nĩ ũhotanagĩrwo mbara, na kanitha wa Ngai nĩ ũrũagĩrĩrwo nĩ mweneguo, na kanitha wa Ngai nĩ ũrĩ ũtorania mũnene. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, na Ngai witũ nĩ arĩ tha. Rĩu ndĩciragia ũhoro wa kanitha wa Ngai ndĩ nyiki, ngona mwambĩrĩria wa wĩra ũyũ nĩ Jesu Kristo, na nowe ũroka kũũrĩkia kuma kĩhumo rĩrĩa thĩ yombirwo. No Jesu ũyũ agayanĩtwo, kagayanio, akerwo ũũ. Jesu ũyũ ũrĩa twĩ nake akerwo nĩ my dress my choice, bata nĩ ngoro. O Jesu ũyũ, Bwana asifiwe sana. Jesu ũyũ akerwo, Jesu ũyũ nginya nĩ acagaga kanitha-inĩ. Bwana asifiwe sana. Agayanĩtie, kagayanio. Nginya na wĩroragĩra maũndũ mangĩ ũkanoga mũtwe, kana ũgathikĩrĩria maũndũ mangĩ ũkanoga matũ nĩ gũthikĩrĩria. No Jesu ũrĩa we nĩ ũkũmuona, no nĩ harabatarania tũgiginyane ariũ na arĩa ithe witũ, tondũ mũndũ arokĩra akambĩrĩria ũhoro wa Jesu. Ũyũ arokĩra agakorwo arahũra Jesu, no egũthikĩrĩrio na akaruma naĩ, no Jesu araruma. Na rĩu andũ nĩ marenda kũigua Jesu ararumwo atĩa. Paulo akĩmera we nĩ acokagia ngatho, na nĩoĩ aingĩ mahunjagia nĩ tondũ wa ũiru na ngarari, na arĩa angĩ ngoro njega na arĩa angĩ wendani. Atĩ no macio mothe Jesu nĩ agwetagĩrwo hau. Ũtukũ nĩ ngwĩciragia ũhoro wa rũgendo nyuma, rũgendo rũma rũritũ mũno, na tuma na kairĩtu gakwa gegwĩtwo Wairimu, na twagerera kũndũ kuma kũritũ. Bwana asifiwe sana. Na ndikũnogaga nĩwe ndĩmũnyitĩte na guoko gwakwa kuorĩro. Nderwo nĩwona thabarĩ ĩno yothe, ũguo nĩguo itanogaga nĩ gũgũkua. Ũguo taranoga nĩ mwana ũyũ,
ndukanoge nĩ gũkua kĩrĩndĩ gĩkĩ. Nĩ gĩgũkana maũndũ maingĩ, nĩ megũkana maũndũ maingĩ, no nĩ ngũnengerete hinya na ũhoti wa kũhota gũkua ciana ici kũndũ kũngĩ ona ndingĩgweta ngũgeraga. Kona nĩ wagera handũ waimĩrĩra handũ warora rũgendo rwa ruo. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ arĩtha. Jesu wagayanĩtwo akagayanwo no ririkana ũrĩa kiugo kĩa Ngai kĩroiga ũrĩa kiugo kĩa Ngai kĩroiga. Mwathani arogocwo. Zakayo akiuga nĩ gwenda kuona Jesu ũrĩa we. Ũguo na wabici-inĩ ciao no mahunjagĩrio na rĩngĩ makerwo marute sadaka. Amen. Makerwo atĩrĩrĩ nĩ ihinda rĩa kũhotha, mũhothere Jesu, mũhothere Ngai. Na nĩ wabici na no wega ukiuma hau njari ugakora angĩ mena sarakasi ciao atĩ no Jesu. Agĩkaikũrũka kĩandari agakorana na Alias Kefa matandũkĩtwo nĩ ndaimono. Zakayo akamoria, nĩ example ndĩraheana, akamoria nĩkĩ we hihi tuma kũhunjithio tũtima na ũru twatarũrangĩrwo nguo. Zakayo agatukanĩrwo akarigwo haiya, niĩ nĩ ngwenda kũmenya Jesu ũrĩa we. Mwathani arogocwo. Nĩ ndĩrathaitha Ngai areke niĩ nawe tũtaũkwo nĩ Jesu ũrĩa we. Tũtikomie mũtwe, tũtikomie ciongo, tondũ kũmia kĩongo nĩkuo kũngĩtũma wage gũtaũkwo nĩ Jesu ũrĩa we, na nĩkuo kũngĩtũma wage kuona Jesu ũrĩa we. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩ wona kũu kwanyu wĩra-inĩ nĩ ũng'athagĩria supervisor waku na ũgakorwo wetereire ũrĩa wĩ igũrũ rĩa supervisor. Ndikĩũĩ ũrĩa magĩthiaga na scale. Nĩ ndoimire wĩra-inĩ tene rĩu ndiririkanaga tũmaũndũ tuothe. Bwana asifiwe sana. Wetereire mũnene ũrĩa we nĩgetha ũthitange supervisor, na nĩwe ũhetwo akũrore ũkoiga niĩ ũyũ ngũthiĩ kwĩ mũnene direct, ũyũ ndekũngia. Mwathani arotũiguĩrĩra tha. Ngũthiĩ kwĩ mũnene direct, na ndathiĩ kwĩ mũnene nĩ ekũnjigua. Na wathiĩ ũkoraga mũnene na ndarĩ na rũgano, no tondũ nĩ akĩheirwo riboti nĩ andũ arĩa nengerete wĩra mamũrorere rĩ, mũgakĩaria ũrĩa mũgũkĩaria na mbara ĩgagĩthira ĩrĩa ĩkiuma ho. He hĩndĩ ĩkinyaga ũkĩenda gũkinya ikinya rĩu rĩngĩ. Ona ithuĩ nĩ twĩrirĩirie gũkinya ikinya rĩu rĩngĩ na tũkinyũkithio nĩ Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, nĩgetha tũheo ũũgĩ ũrĩa wa ma. No ũtugi wa Ngai, reke ndĩmwĩre ariũ na aarĩ a Ithe witũ, ũtugi wa Ngai nĩ ũtharanagwo. Ingĩkorwo no ũtugi mũingĩ wa Ngai nĩ ũtharanagwo. Mwathani arogocwo. Mũtumia na mũthuri mangĩkorwo mena ciana nyingĩ, makorwo othe nĩ marathiĩ thukuru, nyonaga magayanagio wega indo, o mwana agathiĩ aiganĩire, ũcio agathiĩ aiganĩire, ũcio agathiĩ aiganĩire, na mũgahe na mami witũ nĩ mageragia. Mwathani arogocwo. O mũndũ agaĩrwo kenyũ gake ga thabuni, ũcio agaĩrwo tũciko twĩrĩ twa koko, ũcio agaĩrwo tũciko twĩrĩ twa cukari, tondũ othe nĩ marabatara kuma harĩ mũciari. Mwathani arotũiguĩrĩra tha. Ngai witũ arotũhe ũũgĩ na ũmenyo, na Ngai witũ arotũma twage kũmia ciongo nĩgetha twatarwo tũtarĩke. By the way, ona tiga ibuku rĩrĩ tũthiĩ tũthomete kahora kahora rĩ, ũngĩũka ũhumbũrĩtie haha atĩ ũthomere andũ rĩ, kũngĩtuĩka nĩ andũ ũratema. Tiga we wĩ mũira. Bwana asifiwe sana. Nĩ njaragia kiugo haha gĩkanegenerwo mũno, kũngĩngerwo ngamenya we thire wathoma ibuku rĩa Jeremia nĩgetha ũtũteme. Bwana asifiwe sana. Nganegenerwo ngakira, ngamenya atĩrĩrĩ, aya andũ nĩ moĩ, nĩ mataũkĩtwo, tũthiĩ tũgĩthomaga kahora kahora. Na nĩ tũkinyaga kũndũ kwĩruo, tũgakinya kũndũ kwega, tũgakinya kũndũ tũkugĩrĩria, tũgakinya kũndũ tũkũhinyĩrĩria, tondũ nĩ rũgendo. Rũgendo to nginya ũthiĩ nyũĩ. Mwathani arotũiguĩrĩra tha. Rũgendo to nginya ũthiĩ nyũĩ, ariũ na aarĩ a Ithe witũ.
na to nginya ũgĩe na rũgendo rũhũthũ, na nĩ wega kwaga kũmia mũtwe tũgĩtarwo nĩ Ngai, tũgĩtarwo nĩ ũrĩa ũrĩ hinya, tũgĩtarwo nĩ ũrĩa ũrĩ ũhoti. Nĩ wega kwaga kũmia mũtwe ariũ na arĩa ithe witũ, nĩ wega kwaga kũmia mũtwe ndungata na ngombo cia wĩra wa Ngai, nĩ wega kwaga kũmia mũtwe nĩgetha tũtarwo nĩ Mwathani. Ndakwĩra mũndũ angĩũka akorere rĩrĩ, Bwana asifiwe sana, na nĩ mũrahĩtanĩtie ira, akore ũgĩthoma thĩinĩ wa Jeremia 23, Jeremia 17:23, akore ũkiuga atĩrĩrĩ, na rĩrĩ matigana kũigua ona kana matege gũtũ, no nĩ kũmia momirie ciongo ciao nĩgetha matikananjigue na nĩgetha matikae gũtarwo. Ũngĩtũngana na irumi, we ũthomaga obasi cia gũtũtema, ũthomaga obasi cia gũtũhũra, ũthomaga obasi cia kwaria ũhoro wa andũ arĩa angĩ, na nĩ Biblia ndĩaragia ũhoro wa nyamũ, yaragia ũhoro wa andũ. Ti nyamũ irerwo atĩ itikomie mĩtwe, nĩwe naniĩ. Ũguo no nginya ũrĩtemwo. Benedict Adegwa, waigua nĩ ũromia mũtwe ũkamenya haina na hau nĩma nĩ ndĩromĩirie supervisor wakwa mũtwe ira. Bwana asifiwe sana. Lois Muthoni ũkamenya niĩ ndĩ gũkũ bũrũri-inĩ ũyũ nĩ ndĩromirie mũtwe. We nĩ ũkũ understand tondũ wa rũgendo rũrĩa tũrehanĩte. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. No nĩ kũrĩ ũngĩ ũgũkaye ũnjĩrire ndĩ mũmũ kĩongo, nĩ wĩra mũritũ. Bwana asifiwe sana. Ona he basi ngĩthomaga ngoiga ndamenya thĩna-inĩ ũrĩa ndĩ thĩinĩ waguo, ngoiga haiya kana ndũge haha. Bwana nĩ arogocwo. No na wageria kũrĩra, ũguo nĩguo kiugo kĩroiga. Ona wageria gũthengera ũgakora ũguo nĩguo kiugo kĩroiga. Bwana asifiwe sana. Rĩu we wĩ mũira nĩ rũgendo, na rũgendo rũrũ rũkoretwo na mathĩna, rũkoretwo na moritũ, rũkoretwo na maruo, rũkoretwo na mĩambato, rũkoretwo na mĩikũrũko. Tũkaga tũgaikara haha metha-inĩ nawe. Bwana asifiwe sana. Nĩ kũrĩ andũ marĩ irio ngoro nĩ ithuĩ, nĩ kũrĩ andũ marĩ nogio nĩ ithuĩ, nĩ kũrĩ andũ marĩ ũmĩria ngoro ũhoro ũyũ kĩongo. Bwana asifiwe sana. Na momie kĩongo biũ na makorwo na fakti ciao. Mwathani arotũiguĩrĩra tha, Ngai witũ aronjiguĩrĩra tha. Ndũkanae kũnoga, Jesũ nginya mũtharaba-inĩ ũndũ ũrĩa ũngenagia, na ndĩrutaga mũno ũhoro wa rũgendo rũu rwa Golgotha, tiga ngagĩthiĩ ũrĩa ngwĩraga an extra mile. Ngona kĩrĩndĩri gĩgĩthiĩ Golgotha kiumĩte Jesũ gĩkĩrĩraga-rĩ, kĩngĩ kĩahoyaga aringe ciama, andũ acio makuothe mathire. Na nĩo Jesũ abatarĩte kuohora, na akinya mũtharaba-inĩ-rĩ, angĩ marahoya ũru, angĩ marahoya Jesũ angĩkuĩte macoke mawĩra-inĩ mao, angĩ marahoya ũhoro ũcio ũngĩthirĩte rũgendo-inĩ rũu. Bwana asifiwe sana. No akinya mũtharaba-inĩ, kwambwo arĩkia kwambwo, othe mũndũ wahoyaga ũru, mũndũ warĩraga, mũndũ Bwana asifiwe sana, wathiaga kuona kene, mũndũ woragia kaĩ ũyũ angĩkorwo nĩ aringaga ciama kaĩ mũkĩgu, aregire kũringa ciama mbũtũ yume matu-inĩ, na marĩ na right iharagania andũ aya nĩkĩ, niĩ no nyende thigari ici ciothe ikue. Nĩ kũrĩ mahoyaga ũguo, nĩ kwĩciria ndĩciragia thigari ici nĩ iragia mũnabii, no nyende ikue, no nyende ithire, no nyende iharagane. Thigari ici nĩ iramũhũra mũno, na rĩu thigari kwĩ hĩndĩ itaragĩrio, tiga rĩu ihũragwo na mahiga igagĩtiga gũikia tia ngasi ndũrũ. Mwathani arogocwo mũno. Ũguo hau ũguo gatagatĩ-inĩ ka andũ acio no harĩ andũ ogĩ mũno, magakirĩrĩria ruo rũu na thĩiniĩ, makoiga tondũ maũndũ maya nĩtũthomete watho-inĩ nĩ makahinga, reke makĩhinge. No marĩ na ruo tondũ nĩ ithuĩ tũramona na maitho makĩhinga. Bwana asifiwe sana. Nĩ kũrĩ angĩ rũgendo-inĩ rũu ta mũndũ gwĩtwo Simeon Mũkurene, ndamenyanagia, ndarĩ na riboti, nĩ kumĩra oimagĩra mũgũnda-inĩ wake akuaga terere kana kũrĩmĩra terere, arĩ o wĩra-inĩ wake wa mũgũnda, akĩigua andũ gĩkundi kĩnene makĩronja. Bwana asifiwe sana. Moimagarĩte magĩthiĩ Golgotha.
Uguo njĩra ĩno ya Gologotha yarĩ na maũndũ maingĩ mũno, yarĩ nginya na Simeoni Mũkurene, mũndũ ũtetaũkĩtwo na mũndũ ũtemenyete, emenyire hĩndĩ ĩyo, tondũ thigari nĩ cietigĩrĩtwo cia mũkũma cia mũria wĩtagwo atĩ njĩtagwo Simeoni Mũkurene mũnene niona ndikoragwo na ũru na mũndũ, andũ ta aya matigakũgie, nyonaga tarĩ gwendaga kuga, ona atanaria kĩngĩ akĩrwo kuga mũtharaba we ndũrĩ mũnogu, ithuĩ tumĩte kũndũ kũraihu mũno, ithuĩ tũthiĩte thabarĩ ndaihu mũno, agĩkuithio mũtharaba wa Jesu na rĩihonokero rĩake rĩgĩkinya, tondũ gũtirĩ mũndũ wanyitĩire Jesu itemi watiganirio. Ũguo rũgendo rwa Gologotha nĩ taruo tũkoragwo tũnyitĩte. Mwena ũyũ nĩ kũrĩ andũ mararĩra, mwena ũyũ nĩ kũrĩ andũ maroigĩrĩria, mwena ũrĩa nĩ kũrĩ andũ mareka mũndũ ũrĩa mwĩkaga ũrĩa mugagĩrĩria. Bwana asifiwe sana. Hĩndĩ ya mũgomo atona mũndũ athi kũrũgama kwaria tũmaũndũ tũu. Njĩra ya Gologotha ndĩarĩ hũthũ, no yageragwo nĩkĩ? Yageragwo nĩ tondũ wakwa niĩ, yageragwo nĩ tondũ waku we. Ũguo wetĩkĩra gũtarwo na wetĩkĩra gũtarĩka, Ngai nĩ egũkorwo arĩ igũrũ rĩaku. Kiugo gĩkĩ gĩkĩario nĩ kiugo gĩa gũtema andũ na nĩ kiugo kĩritũ, no nĩ kiugo gĩtangĩrũgwo. Aya nĩ andũ momĩte ciongo mũno. Bwana asifiwe sana. Ici ciana ciumĩte ciongo mũno. Githĩ tũtiathomire kĩngĩ nginya tũkĩigua atĩ he handũ kiugo kiugĩte atĩ matirĩ rũkobe, na rũkobe nyonaga ta rũkobe, niĩ ndaigua rũkobe rĩ ndirikanaga na haha, kana rũkobe nĩruo medulla oblongata na haha ũguo Amerika, na haha ũguo rũkobe ile ulikuwa unachapwa na wazazi hapa. We ndũrĩ rũkobe we. Bwana asifiwe sana. Mũndũ agĩkora tũgĩthoma tukiuga ndũrĩ rũkobe rĩ, mangiuga aya andũ aya itia rumani kwajera ũkorwo na bara na mũtungatĩri akorwo ũgĩthoma matirĩ rũkobe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Yani ũyũ mũtungatĩri aratwĩra tũtirĩ, no ndaramenya ũrĩa rũgendo rũtariĩ, ndaramenya ũrĩa rũgendo rũhana, nĩgetha mũkinye hau rĩ mumĩte ha. Bwana asifiwe sana. Nĩgetha tukinye haha kwĩrwo nĩ tũmĩtie ciongo rĩ, Bwana asifiwe sana, tumĩte ha nĩ rũgendo rũhana atĩa? Rũrũ nĩ rũgendo rwa Gologotha na nĩ tũgũtigĩrĩra nĩ twakinya. Bwana asifiwe sana. Ngai aroreka nginyie ngoro ĩno harĩa yagĩrĩire, Ngai aroreka nginye harĩa hagĩrĩire thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ndikumia mũtwe mwathani wa nduta, ndikumia mũtwe kĩongo mwathani wathomithia, nĩ ngũthomithĩka. Bwana asifiwe sana. Atĩ no rĩrĩ matigana kũigua ona kana matege gũtũ, no nĩ kũmia momirie ciongo ciao. Bwana asifiwe sana. Gũcio nĩ wanyita ũrĩa ndĩroiga, nĩgetha matikananjigue na nĩgetha matikae gũtarwo. Nĩ kũrĩ andũ no ngĩgeria gũtara ndagĩka-inĩ no matingĩtarĩka. Nĩ kũrĩ andũ no he hĩndĩ ĩmwe twathire na my uncle kũrĩ our bishop Patrick Mungai Marahi, magĩkorwo nĩ moaine na my uncle. He ciugo my uncle aririe akĩmwĩra nĩ ũrutĩte wĩra wa Ngai na nĩ ũciarĩte matunda, no tera gĩthiri atĩrĩrĩ, toni ndimwĩtaga ũguo kana bishop, lefoni ũkinyĩte rĩ. Bwana asifiwe sana. Ndũkinyĩte na mũthenya ũmwe, mwĩre niĩ nĩ ũhunjĩirie thukuru, mũgoka ciu mũgatinda kũu mũkĩhoithia mũkũhoera andũ mahonoke, na nĩkuo ndahonokeire. Bwana asifiwe sana. Ũgĩaka kanitha ta ũyũ wakĩte kanitha mũnene na Ngai amũrathime rĩ, ndwakĩte na mũthenya ũmwe, he rũgendo ũthiĩte. Ũguo rĩ maya nĩkwenda kũnjĩra atĩrĩrĩ, ndũkanogere rũgendo gatagatĩ. Na ndikũmenyaga nĩ kwa mũthuri ũyũ ũrandehe, tondekire ũguo ĩ ngĩaga arata, ngĩkorwo nĩ ndĩrenda gũthiĩ kũmũcerera, ngĩona mũndũ ũrĩa mũgima nũ, tondũ nĩ hendaga mũira, mũndũ ũrĩa mũgima nũ ingĩta tũthiĩ tũgacerera mũthuri nĩgetha andũ matikoragia atĩrĩrĩ, bishop rĩ kaya atarĩ mũtungatĩri mũrata. Bwana asifiwe sana. Ngĩmenya ngwĩta mũndũ wa family. Rĩrĩa ndamũtwarire kũrĩa ndamũtwarire nĩ kũmakamakire, akĩnjũria ũyũ nĩwe ũitĩrĩirie maguta? Nĩwe.
na ngĩmũhe rũgano ngĩmwĩra thĩinĩ wa ndungata ĩno ya Ngai harĩa altar-inĩ niho ndatũraga mahoya tũnyũmba twakĩtwo nĩ Bishop Tussels, na nĩ ndathiaga ngarara hau cells-inĩ icio, no kaingĩ na kaingĩ ndathiaga kũrara mahoya tondũ nyũmba nĩ hinge itũra rĩa Ndondora, na ndikwenda mũthuri ũcio ũke kũnegenera kana mũtumia ũcio. Nĩ ndirikanaga hĩndĩ ndaikarire ho wiki ngĩthambaga na tũmaĩ twarĩ karũĩ hau ũguo, ngĩciria gũkumĩra rĩu thiĩ, ngĩigua ndĩ mũhũtu mũno, na nĩho ũiguaga no ũrĩe kĩndũ o gĩothe. Na tareke ngwĩre kũndũ kũu guothe twathiaga na Pastor Mwai, kamwana kanini hĩndĩ ĩyo nĩ niĩ arorete igũrũ, ũguo menye ndatorio ona Mwai nĩ atorio. Bwana asifiwe sana. Kĩigua hũtiĩ mũno, ngĩthiĩ kũingĩra kanitha. Hĩndĩ ĩyo kanitha Calvary Temple yarĩ ya mabati na yarĩ kanitha nguhĩ mũno, na nĩ gwakoragwo na ũrugarĩ mũno. Ngĩrũgama mũrango-inĩ warĩ haha ũguo gatagatĩ, ngĩrorera kanitha ũcio ũguo, ngĩrorera kanitha, ngiuga atĩrĩrĩ, gũkũ no njage kĩndũ ingĩrĩa kana ingĩnyua, no kwĩna muoyo. Ciugo iria cioimire kanua-inĩ gakwa, kwĩna muoyo wa gũtũũra, kwĩna ũtonga wa gũtũũra. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Na ithuothe gũtirĩ mũndũ ũtarĩhĩte thogora, o mũndũ arĩ thogora wake. No nĩ ũgĩthikagĩrĩria thogora wa George Kĩarie ũkamenya tondũ ũyũ nĩyo rĩbo yake, nĩma nĩ thogora. Bwana asifiwe sana. Nĩ kũrĩ thogora wa gũthiĩ gwetha thimũ ĩno, na nĩ kũrĩ thogora wa kũhoya nĩgetha thimũ ĩno yoneke. Ũkoima nduka ĩno ũkaingĩra ĩno ũkoria, tarĩ mbeca cigana? Nĩ ciringi 20,000. Hĩndĩ ndĩrenda ĩhandwo ĩkuma 18. Ũgathiũrũrũka Nairobi yothe ũkĩetha thimũ ĩrĩkũ, ũkoigaga nĩ ũrĩhĩte thogora. Menyerera mũno. Nĩ kũrĩ thogora wa mahoya, nĩ kũrĩ thogora wa ng'aragu, nĩ kũrĩ thogora wa maithori. Bwana asifiwe sana. Nĩ kũrĩ thogora wa kũgeria kũrĩra maithori makaga kuma tondũ nginya mwĩrĩ ndũrĩ maĩ, nĩ ũng'arire. Bwana asifiwe sana. Nĩ kũrĩ thogora wa ruo, na ndikuga atĩ ũrĩa mũgĩkũigaga atĩ ona angĩtemwo ndangiura. Ruo rwĩho rũtarataũkĩka, rũtarĩ rwa gũthugua fix, rũtarĩ rwa gũthugua rob, rũtarĩ rwa gũthambio na ndeto. Na hĩndĩ ĩyo gũcoka ume hau Calvary Temple harĩa saidi ya Uhuru, ũikũrũke ĩtagwo Uhuru Estate, ũikũrũke ũguo magũrũ nginya Ndondora. Bwana asifiwe sana. Hihi tũgũkorwo maũndũ macio monekaga nĩ tondũ wa mũthenya ta wa ũmũthĩ. Bwana asifiwe sana. Ti kwenda nyendete Pastor Mwai, no nĩ harĩ karũgendo karuo tuthiĩte nake. Bwana asifiwe sana. Na towe wiki nĩ andũ aingĩ, Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai witũ nĩ arĩtha. Andũ matiendaga kũrutwo na matiendaga gũthomithio tondũ moĩ nĩ marĩhĩte thogora. Toko nĩ thogora wa gũthiĩ gwetha thimũ ĩno, toko nĩ thogora wa gũthiĩ gwetha kamera ĩno,
mutingihanana. Nĩ kũrĩ mũndũ ũrĩhĩte thogora wa kwenja gĩtira. Nĩ kũrĩ mũndũ ũrĩhĩte thogora wa kũmunya thara na igĩkĩa. Ndirikanaga he mũthuri ũmwe wanjĩrire nĩ arĩhĩte thogora wa gwaka kanitha wa AIPC Gathanjĩ. Atĩ arutaga athiĩ kwenja mahiga kũndũ ngurumo tondũ matirĩ na mbeca cia kũhe mũndũ. Ambatie mahiga macio na kĩondo tondũ na hurumbarũ ndĩkĩambata. Bwana asifiwe sana. Athiĩte hau nĩgetha gũkoragwo. Anjĩraga amaitire hakuhĩ mĩeri 9. Nĩwe ũrenja na nĩarenda kanitha wa Ngai ũkoragwo. Na gũtirĩ mũndũ ũngĩthiĩ kũmũteithia kwambatia. No hĩndĩ ya gũkoroga mokĩtie aingĩ. Ona acio mokire gũkoroga ũcio matoĩ harĩa mahiga moimĩte, no moigaga nĩ tũrĩhĩte thogora. Mwathani arogocwo. Ũguo thogora nĩ mũrĩhe nĩ mũndũ wothe. No reke ithuĩ tũmenye Jesũ ũrĩa we. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Tũmenye Mwathani ũrĩa we. Tondũ ndamenya Jesũ ũrĩa we, ndiĩhĩngĩka nĩ mathogora marĩa Stephen Mũguti arĩhĩte. Tondũ Stephen Mũguti nĩ arĩhĩte thogora mĩaka ĩyo 3. Bwana asifiwe sana. Waithĩra wa Njora nĩ arĩhĩte thogora. Rosemary Kamau nĩ arĩhĩte thogora. No tareke ngwĩre, nĩgetha ũrĩhe thogora ũyũ wa gũkorwo ũkĩona Theophilus rĩ, ngoro ici ciarĩ ndarũrange. Ngoro ici ciarĩ ndihangie. Ngoro ici nĩ ciorĩtwo nĩ hinya. Ira nĩ ndĩracukire Stephen Mũguti handũ na nĩ sorry nĩ gũgĩgũcuka brother. No nĩ kwaria ndĩraragia. No njaragia kũringana na ũira wa tũnua twanyu. Ndiaragia ũhoro wa Stephen Mũguti anjĩrire endete mũhunjia kaga. Endete ũtungata ũkaga. Akoiga rĩu niĩ ngwĩthomithia. Haya, ndĩraririkana ũndũ ũcio ndĩraririkana nĩ kũrĩ andũ merĩhagĩra ndigiri. Nĩ kũrĩ andũ merĩhagĩra gĩthomo gĩa secondary. Akiuga gũthoma kuma kĩambĩrĩria nginya kũguũrĩrio. Ngĩrĩkia Jesũ oke. No ndikwenda gũthikĩrĩria mũndũ onao. Mũndũ ũcio nĩ anoga. Bwana asifiwe sana. Mũndũ ũcio nĩ anoga. Ngai arandeithagia nĩ gĩthomo ta kĩrĩa mwana erĩhagĩra. Mwana agathiĩ akarĩmia ibuti, agathiĩ akarĩha form 1. Mwana ũcio nĩ amenyagĩrĩra ciringi yake ĩrĩ ona. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩ amenyagĩrĩra ibuku ona akarĩ kaba wega na rĩkoragwo rĩ itheru mũno tondũ nĩ amenya ciringi ĩno ya ibuku rĩrĩ ndĩrathire gũkinyĩrwo makinya na hau. Bwana asifiwe sana. Nĩ arĩmenyagĩrĩra gũkĩra mwana wa kũigĩrwo mabuku mothe hau. He kĩndũ raka kababa. Aca. Kau kababa ona nĩko gathakaga. Tũramũĩ na tuothe. Uniform nĩ theru. Ona ena inya cia gũcenjania. Ũyũ wa kũremia mabuti. Ũmenye na uniform arĩ hũrwo ũtukũ. Tondũ ariuma nayo ambe athiĩ nayo ibuti. Bwana asifiwe sana. Andũ arĩa twanaria nao haha nĩ andũ manaria ciugo nditũ ciugo cia ruo. Kamenya kĩrĩndĩ ti itherũ nĩ kĩnyotu. Tĩrĩ kũrĩ mũndũ ũngĩhana rũgano rwa Theophilus nĩ arĩhĩte thogora. Ũguo no taguo na ũguo nĩguo thĩ ĩtariĩ. Niĩ ndĩhĩte thogora wa wĩra ũyũ. No nĩ kũrĩ indo ciĩbario gũkĩra iria ingĩ. Kamera ici ndĩrona nĩ 3. Harĩ ĩno Milka Mrs. Kariuki arahũthĩra. Na nĩ harĩ ici 2 ndĩrakĩhũthĩra. Na screen ĩno ndĩrakĩhũthĩra ĩno thomaga message cianyu. Ti cia thogora ũmwe. Riboti ĩrĩa ĩrakinyio nĩ TV ĩno. Riboti ĩrĩa ĩrakinyio nĩ kamera ĩno. Ũrĩa cetetwo nĩ DJ neno. Neno ya Milka ĩrakinyia riboti ya science. No na Milka nĩ akuga nĩ arĩhĩte thogora. Bwana asifiwe sana. Tondũ mũndũ nĩ anogagĩra gatagatĩ. Mũndũ akaigua
uria ngoro yakwa ndiraigua ikienda kumirana na mundu uyu ngoro yakwa ndiraigua utarikitie gatagati ukaigua mundu Ngai akareka Ngai nĩarekaga wambe ugerere nigetha hari uguthii uhuruke no kindirie na wire Ngai nĩ thengio. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku atĩ matigana kũigua. Bwana asifiwe sana. Ona kana matege gutu no nĩ kũmia momirie ciongo ciao nigetha matikananjigue ona nigetha matikae gutarwo. Ukiona mundu wa gugutara nowe nĩ mũtworomia. Ukiona mundu wa gutwarithia kahora kahora nowe nĩ kĩongoromia. Ndukomie mũtwe mũno na mwari wa ithe witũ na ni ndikomie mũtwe ngĩthomithio nĩ Ngai ithe Ngai mũriũ na Ngai roho mũtheru nigetha rĩrĩ nginyie kĩrĩndĩ. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai witũ nĩ arĩtha. Tarĩu atungatĩri arĩa ngoragwo nao gũtirĩ ũtarĩhĩte thogora no niĩ nĩmenyaga ũyũ kaĩ thogora no ũyũ thogora no ũyũ thogora. Bwana asifiwe sana. Ona rĩngĩ ndĩnyitaga rũthĩa ũngĩakĩaria kiugo ũrĩa arĩhĩire Theophilus thogora nĩma ugakunya tuhiga turia tutigitio ni Wangarĩ wa Kuria ukaiganira hawa mama. Bwana asifiwe sana. Ni thogora ni thogora ni thogora eno na aria Stefan marĩhĩire thogora. Bwana asifiwe sana. Na magĩtarũra nguo nĩ ndai mũno na no marĩhĩte thogora. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha tutikae kũmia ciongo tutikae kũmia mĩtwe nigetha tũtarwo nĩ kiugo kĩa Ngai. Na ndakwĩra hangĩũka mũndũ wĩna mbara na ithuĩ akore tũrathoma haha oye nĩ ngwenda gũthiĩ kũigua ũrĩa maroiga nĩ mekũnjĩtĩkia ya manyonete hwainĩ makore ndĩroiga atĩrĩ no rĩrĩ na we nĩ ũramenya harĩa tumĩte matigana kũigua ona kana matege gũtũ no nĩ kũmia momirie ciongo ciao. Igua ndarĩ ũndũ ũngĩ angĩhunjia no wa kũrumana. Ndarĩ ũndũ ũngĩ angĩhunjia no wa mbara. Na we nĩ ũĩ ti mbara kũrĩ we nĩwe wĩna ũira ti mbara kũrĩ nĩ harĩa tũkinyĩte. Mwathani arogocwo gũkahana ta kwĩna mbara no gũtirĩ mba. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha. Ngeragia kurora thĩinĩ wanyu ũguo mũkoragwo mũhana kaingĩ tondũ mũkoragwo mũrĩ andũ hakuhĩ andũ 200 arĩa me register-inĩ yakwa na nĩ ngwĩrũhia register he karatathi kamwe ndinamenya nũ ũronuhire karatathi aratarũra marĩtwa ma andũ nĩ kũgĩa na register ĩngĩ itarĩtigaga yanyu. Bwana asifiwe sana. Nĩ ndĩ na rũgano rwa ndũthĩ ũyũ wagĩũka nĩgetha one kĩgongona gĩkĩ Ngai amũrehire na njĩra ĩrĩkũ? Ngai amũrehire na njĩra ĩno akĩmũkinyia na njĩra ĩno ndiriganagĩrwo nĩ ciugo iria ndakũhũthĩrĩire mũndũ twanaria nake na thimũ na nĩ thengiũ Ngai nĩ tondũ wa kũhe memory njega wĩra-inĩ ũyũ. Ndiriganagĩrwo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Tũkĩaria ũguo nĩ njũĩ ngoro yaku ũrĩa ĩtariĩ. Nĩ njũĩ ngoro yaku ĩkĩgimara. Nĩ njũĩ ngoro yaku ĩkĩhatĩrĩrĩka. Mwathani arotũiguĩrĩra tha. Tũkĩaria nginya rĩu haha tũkinyĩte ũmũthĩ rũcinĩ rũrũ. Nĩ njũĩ atĩrĩrĩ ihinda rĩu tũtwarithanĩtie rĩ he kaũndũ ũnyitĩte na nĩ harĩ ũndũ ũnyitĩte harĩ we. Bwana asifiwe sana. Na ta wĩyũria atĩrĩrĩ tondũ nĩma nĩ thomithĩtio nĩ bishop tũkarehane kanitha ũyũ witũ ndaingĩrire rĩ nĩ wongererekaga. Nĩ kanitha ta ũrĩa watũmwo nĩ ũciaranaga. Bwana asifiwe sana. By the way ndiũĩ kana nĩ ũĩ we nĩ ũtũmĩte kanitha wa Ngai ũgĩe na riri. Nĩ ũtũmĩte kanitha wa Ngai wongerereke. Ingĩkũruma nĩkĩ? Ingĩkũnũha nĩkĩ? Tũkĩambĩrĩria nawe rĩ. Bwana asifiwe sana. Twambĩrĩirie tũrĩ andũ 70 andũ 10 no rĩu kanitha nĩ ũthiĩtio kĩongererekaga na kanitha kuongerereka rĩ wongererekaga nginya ũtonga. George kwĩ hĩndĩ ingĩagwĩtirie 20 wage ona ũgerie kũmunya njuĩrĩ ũguo rĩu 20 nĩ ndũ ngũruta kũ? Bwana asifiwe sana. John Kahigi kwĩ hĩndĩ ingĩakũhũrĩra thimũ ngwĩre atĩrĩrĩ njethera 5,000
mwina Benedict Adegwa uga haya ni kuoneka but I have to strain na no nginya struggle omothe ndungi struggle uguo ni wongererekete nginya financially. Bwana asifiwe sana. Uguo ni ukurite. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Uyu ni Patrick Wachira wa Nyama. Ngamuhũrĩra thimũ ngama ndenda 50,000 ona ndekuria nĩ ciaki. Tondu kanitha wa Ngai ni ukuragia, kanitha wa Ngai ndũninaga. Mwathani arogocwo. Ngai witũ nĩ arĩtha. Inyuĩ rĩ kuhĩrĩria indo cianyu mwarutaga mũthenya ũmwe tu. Rĩu rĩ ai ona ndũrĩ wĩna savings ndũrĩ hĩndĩ ũtangĩruta. Ngai witũ ndiĩ kana tũranyitanĩra tondũ nĩ wetĩkĩrire gũikara thĩ ũgĩtarwo nĩ kiugo kĩa Ngai, ũkĩũhĩgio nĩ kiugo kĩa Ngai. Kiugo kĩa Ngai nĩ kĩongererekaga thĩinĩ waku na ũmenyo. Kana tiguo Milka Gĩtaũ. Bwana asifiwe sana. Ingĩkũhũra thimũ Milka ndagĩka-inĩ no ngwĩre Milka ndĩrenda 500,000. Bwana asifiwe sana. Ndũngĩcokia nĩguo bishop. Okay, ona matiũragia nĩ ciake. Niki tondu andu aya nimetikirite gutarika, nimetikirite gukura. Tene ri ungiakionire 500,000 tari itheru. Urigo nake uyu muhunjia ni oka muno. Bwana asifiwe sana. Uyu muhunjia ni ati tumenye naira najitie 500,000. Ona mugacira na kugu gurera-ini ni ukiguire. Riu ningi ni tukuithirio murigo ungi wakawa ngware tibi ugukua ni mwene uhoti. Bwana asifiwe sana. Etikira gutarika na wetikira gutarika ni Ngai ni gutwara urefo iguru muno uthamaki-ini uyu na ndukeungururie ndukeyambararie nyiha. No umenye andu ni aingĩ haha aria mariheire thogora woro-ini ino. Ona ni no ndiheire thogora nawe no uriheire thogora no kaima thogora matiganaine. No ni tondu wa gwitikira gutarika ni kiugo kia Ngai, ni tondu wa gwitikira gutarwo ni mugambo wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Tukaigua na tukanyiha na tukaga kumia ciongo, tukaga kumia mitwe tondu kumia mutwe ni kurituhaga muno. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ arĩtha. Nĩ wega kũigua kiugo kĩa Ngai, nĩ wega kũigua mũgambo wa Ngai. Tarĩu ũyũ Royce Muthoni kwĩ hĩndĩ atangĩonire bundles cia kũingĩra haha. Bwana asifiwe sana. Ndangĩonire rĩ cia kũingĩra mũthenya we. Bwana asifiwe sana. No ria hanaga ri tukionana tigwa hana muthe ni muthaka. Ria mbere tukionana ahana mutumia wina miaka 90. No riu agicokerio riri wa Ngai ni kumenya kiugo kia Ngai agicoka ningi kairitu ka miaka 20 ndigagwo hi. Kai muthoni uria ndoya ni example ndiraheana na ndimuhuthagira tondu muri andu akwa na gutire mundu ngirakara. Bwana asifiwe sana. Kana tiguo Royce Muthoni. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩkĩo ndĩrakwĩra ndĩna rũgano rwaku, ndĩna history yaku. Na ndagĩtarĩ wĩna history yaku rĩ mũrimũ nĩ awonaga raithi. Bwana asifiwe sana. Ndĩna rũgano rwaku, ndĩna memory yaku. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Tariu icio no ngerirwo ni ugakorwo wi hau uri kuurire. Ona ni tangĩagĩtĩkirie. Ona ni ndingĩetĩkirie. Ninge te Royce athie. Andu ni mendete guthie. Mwathani arogocwo. No thutha wa gwĩtĩkĩra kũrutĩka. Nĩ ndikana hĩndĩ ũkĩte Kawangware kahĩ gake gakĩũra na ndikana nĩganenehire. Daimono ikigeria guteng'erania nawe gutuike kanitha uria uriaga ciana, kanitha uria uteaga ciana. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhoke. Nĩ rũgendo rũraihu ũguo nĩ ũrĩhĩte thogora.
tete ndiandikaga memory-inĩ gũkĩoneka kaũndũ kana agĩcoka hagĩũka mũtumia ũngĩ nake werĩtwo atĩrĩrĩ nĩtũgũranagĩra mĩtu kanitha bona na nĩkũnjĩra kana kau rĩu kena mĩaka igana Lois guguo ndakaririkanĩra kĩgongona-inĩ Ngai arathime mwanake ũcio na Ngai akũrathimĩre ciana ciaku maciara ma nda yaku Saitani ndakamone thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Hagĩũka ũngĩ ngĩkĩrwo atĩrĩ twakĩrĩkia service Kawangware hena mũtumia ũrenda gũkuona. Ngĩra ũrĩa wanjĩrire ũcio rĩ nĩ roho mũũru. Akĩgera yeye nĩ ũngĩamuona kwanja nĩ mũndũ smart. Ngĩmwĩra ndikũmuona ndaimono ciũkaga ciĩ theru. Ndĩ thĩinĩ wa wabici nĩ nja. Iyo nĩ ndaimono. Mũnjĩria kĩnjũria ndũkũmuona no nĩ tondũ wa kũrigicĩrio nĩ aira aingĩ. Ngĩra andũ mũthi mũikare hau na inyuĩ mũikare hau na inyuĩ mũikare hau nguonera mũtumia ũyũ kĩng'ang'a-inĩ nĩgetha ndakwĩra ndikuona mũndũ ũgatigana nake. Rĩu twĩ haha ũguo tũikarĩte ũguo akĩnjĩra ciana ici nĩ hũtu ngwendaga ũcigũrĩre mũtu wa ngano ũcigũrĩre maguta alafu ũmũthĩ ũyũ no nginya marĩe nyama kana nĩ ũkwenda kana ndũkwenda. Ngĩkira no rĩu Ngai nĩ arongerera thauti Luke Njũgũna rĩu ena 13 years nĩ agĩkũrire na hĩndĩ ĩyo karĩ kĩrathi kĩrĩkũ hĩndĩ ĩyo karoka kũra kanitha nake Njũgũna waiguaga atuonio ũhoro Ngai amũrathime na hĩtũke kĩgeranio na Ngai ahingũre njĩra ciana icio ciumagare ũguo woimagarire. Ihinda rĩa kũnyararwo nĩ ithiru na rĩa kũnyũrũrio. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Bwana asifiwe sana. Nĩguonaga nĩ kĩndũ Njũgũna no ndikũririkanaga rĩa Gĩthũngũ. Akĩnjĩra ũgũre nyama ngĩigua atĩrĩrĩ ngĩnyitanĩria ngiuga nĩguo ona mũtu nĩ tũgũraga ona cukari nĩ tũgũragĩra andũ makarĩa makahũna makanyua makanyotoka na Ngai nĩ ũtũteithagia nũ nau wa kwamũkĩra irio cia kĩgongona ti andũ othe tũheaga ũguo nduge arĩ standard 4 na kweli Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ti andũ othe tũneaga irio cia kĩgongona na nĩwe na Daudi ndarĩ wa kũrĩa mĩgate ya Ngai tondũ nginya rũrĩmĩ rwa maheni nĩ ahũthĩrire. Bwana asifiwe sana. Akĩnjĩra ciana ici ciarĩa ciahũna rũciũ nĩ iracoka thukuru. Ndiũ no amũtarĩte no nĩ ndĩrataũkwo kĩrĩa gĩ thĩinĩ wake. Bwana asifiwe sana. School fees no nginya irĩhĩrwo transport na nĩ ciana icio. Ngĩmũria atĩrĩ mũtumia ta ndora kĩndora ũguo ciana ici katwaciarĩte nawe ciana ici he handũ ũrona rĩtwa rĩa gatatũ igĩtwo Gĩthirĩ kana Wangarĩ. No nginya irĩe na no nginya ithome. Ũyũ nĩ kanitha erĩtwo nĩ mũndũ kanitha ũcio nĩ ũkĩoyaga mathĩna. Ngĩmwĩra ici ndigũthomithia na ndigũkũhe mũtu na yũrĩa harĩa na ndingĩkũhe ona teni we ngĩkĩrio ciugo njũru ndũrũ ngĩrumwo ndĩ kanitha-inĩ ka Wangwarĩ. Ona ndũrĩ hakiri wĩtuaga nĩ ũrateithania ngĩmenya nĩ ndaimono ũteithagia rĩkũ angĩkorwo ciana ta ici ndĩrona. Ngĩra Ngai ndũkanie ndaimono ĩno. Akiuma nja agũire akiunĩka kũgũrũ karagaca hau stairs-inĩ kwa na Ngai agĩtigwo arĩ o Ngai.
ngĩrwo ndĩmuoye ndĩmũtware thibitarĩ tondũ agwĩra kanitha-inĩ, ngiuga ca tũtirĩ ngwatanĩro, ona wamũraga ndiĩruta nginya mbeca cia ambulance. Bwana asifiwe sana. He, akĩhũrĩra andũ ao thimũ, njũkire kanitha-ĩ, ndaikanio nĩ pastor, he ndagwa ndoinĩka kũgũrũ ajikanirie mbere ya andũ makĩmwĩra we no ũyũ saitani. Thiĩ borithi uge nĩgũikanio ndaikanio nĩ pastor arĩa deliverance ajikanirie ndagwa stairs-inĩ na ngara kĩrĩko gwĩkagĩrwo deliverance kĩrĩa stairs-inĩ. Bwana asifiwe sana. Hatirĩ handũ thĩna ũtangĩgũkora. Ndũgecirie atĩ na thĩna ndũngĩngora ha kĩgongona-inĩ. Ndũgecirie atĩ ona ruo rũtingĩgũkora harĩa. Nĩ Ngai ũtũgitagĩra. Andũ ao magĩgĩũka, tũkanitha tũtũ tunaga andũ magũrũ, tiga magũrũ nginya kũraga nĩ ngũraga, na wario nawe nĩ ũgũkua. Bwana asifiwe sana. Tondũ nĩ thogora ũrĩa wona njĩra cia mĩthemba yo. Rĩu tarĩ pastor ũrĩa twarĩ nake rĩ, hau akĩoya mũtumia ũcio, githĩ ndoigaga nĩ arĩhĩire thogora. Bwana asifiwe sana. Nĩ ndĩhĩte thogora gũkũ twanoya nginya atumia, tiga ndarĩ na ira rĩ. Bwana asifiwe sana. Ũreciria ũhoro ũcio ũngĩaikarire atĩa? Nĩ Ngai ũtũrutaga tũkarutĩka. Ningĩ mũthenya ũyũ ũngĩ twarũmanĩrĩirio maũndũ ũguo, nĩguo mwana wa Rũici aroka kũra kanitha-inĩ, atĩ nĩaga na kũndũ kũu kwarĩ kũũru tondũ tũtiamenyerete, tũtiarĩ na Ngai agoka akahotana. Bwana asifiwe sana. Nĩũĩ mbara ĩrĩa yaku Ngai arũaga ona ũtoĩ. Na ndũkanetigĩre, ndũkanagĩe guoya, na ndũkanatongorio nĩ spirit ya guoya ũtungata-inĩ. Mwathani arogocwo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Tũtikae kũmia ciongo. Ariũ na aarĩ a Ithe witũ, rekei tũrutwo nĩgetha tũrutĩke. Na twarutwo rĩ, rekei tũigue mũgambo wa Ngai, rekei tũigue kiugo kĩa Ngai. Bwana asifiwe sana. Rĩu ũrĩa watarĩte mũtumia ũcio amwĩraga atĩrĩrĩ, ai kũu kwanja bata nĩ ũthiĩ na ciana, ũgũkua irio mũita, no thiĩ ũheane rũgano rwaku na mathĩna maku. No warũrwo ũraheana mathĩna ma mũtu, mathĩna Roho wa Ngai agakũministera. Ũyũ ti mũndũ ũrabatara irio, ũyũ ti mũndũ ũrabatara gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua, ũyũ nĩ waganu ũmũrehire kĩgongona-inĩ. Bwana asifiwe sana. Ngai nĩ arĩ tha nyingĩ na Ngai nĩ arĩ ũtugi mũingĩ. Ariũ na aarĩ a Ithe witũ, nĩ ihinda rĩa kũigua mũgambo wa Ngai, na nĩ ihinda rĩa kwaga kũmia kĩongo, ũrutwo ũrutĩke. Nĩgetha ona ũgĩkinya harĩa rĩ, ũkinye wĩkĩra wega kiugo-inĩ kĩa Ngai. Nĩ kũrĩ ũndũ ũngĩ tũĩ, to ũguo tu tũraria haha, nĩ kũrĩ ũndũ ũngĩ tũĩ. Mĩario yakwa ndũngĩoya ũndege nayo, mĩario yaku ndingĩoya ngũtege nayo, nĩ harĩ ũndũ ũngĩ njũĩ. Mwathani arogocwo. To ũguo tu njũĩ, menyerera. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Menyerera mũno mũrũ na mwarĩ wa Ithe witũ. Ũreciria nginyĩtie haha level-inĩ ĩno? Ndakwĩririe atĩrĩrĩ, thirikari ndĩrutaga mĩguĩ yothe ya mbara rĩrĩa bũrũri ũngĩgĩa mbara. Ta rĩu hĩndĩ ya mũgomo, atĩ mũrutĩrwo ibarũ ciothe cia mbara, na ti Sudan kana Uganda maroka gũtũhũra. Haha nĩ kũrutĩrwo tũtia ngasi tũrĩa tũrũrũ na tũmaĩ twa gũtũma wĩthũe na twa gũgwĩkĩra rangi, nĩgetha woka gwethwo mũciĩ maĩ macio makũhutio koneka we uma mũgomo, to matiumaga ũkanyitwo ũgatwarwo Kenya. Bwana asifiwe sana. Nĩ harĩ ũndũ ũngĩ tũmenyithĩtio nĩ Roho Mũtheru, nĩ harĩ ũndũ ũngĩ tũrutĩtwo nĩ kiugo kĩa Ngai. To ũguo tu, to kũhunjia tu nĩgetha nyone sadaka yaku kana gĩcunjĩ gĩaku gĩa 10. Ona we nĩgetha ũkĩrute rĩ, wĩ mũrutĩre wĩra.
By the way, utathĩtwo nĩ Ngai ndũngĩ. Gũkomborithia na ndikwenda ũingĩragie mbeca nyingĩ mũno no kakuma ta mirioni 4-5 gũthiĩ na igũrũ nyũmba-inĩ icio cia gũkomborithia. Bwana cia kwambĩrĩria rĩ ikoragwo nĩ mirioni 4-5. Bwana asifiwe sana. Warora mũcara ũrĩa wĩnaguo ũguo karigwo ũũ nĩ atĩa, no nĩ tondũ nĩ ndetĩkĩrire kũrutĩka, nĩ tondũ nĩ wetĩkĩrire kũrutĩka, nĩ wetĩkĩrire ciringi ĩyo yaku ĩmanĩnjwo nĩ Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Nĩ wetĩkĩrire kũrĩithio nĩ Ngai, nĩ wetĩkĩrire kwaga kũmio kĩongo, nĩ wetĩkĩrire kwaga gũthũkio meciria nĩ ũcio mũcera nake maũndũ, tondũ andũ nĩ mathũkanagia meciria. Bwana asifiwe sana. Nĩ wetĩkĩrire kũigua mũgambo wa Ngai, na mũgambo ũyũ wa Ngai nĩguo ũrũmagĩrĩra. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, nĩ waigua mĩrĩ ndirango. Maũndũ kũrĩa mũrĩ mũtikae gwĩtigĩra, mũrĩ arathime na mũrĩ atoranĩrie nĩ hinya wa Ngai, mũrĩ aririkane nĩ wega wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Na ndũrĩ mũcerere, ndũrĩ mũcerere, ndũrĩ mũcerere, wĩ mũririkane nĩ Ngai tondũ wake kwaga kũmia mũtwe, kwaga kũmia mũtwe. Tarĩu anyua amwe makĩhũrĩra thimũ, mahũraga thimũ makĩinainaga kama aborira tiga kũinaina nĩ kũmakona ndikuga nĩ ũkuoya thimũ yakwa, nĩkĩ ngwaga kuoya, nĩkĩ thimũ yaku? We mũirĩtu, mwanake, mũtumia, mũthuri, heke hũthĩra kiugo gĩkĩ na ndũkaigue ũru, we nĩ werwo ng'ondu ĩrĩa nengeretwo ndeithie. Ndirĩ rũru rũngĩ ndĩrathiĩ, ndirĩ gĩthaka ndĩrathiĩ kũrĩithia ng'ombe, ndirĩ gĩthaka ndĩrathiĩ kũrĩithia ng'ondu. Mwathani arotũiguĩrĩra tha. Ũguo no kĩhũra thimũ tiga kũhũra na guoya, tiga nĩ rĩngĩ ikĩingĩhaga ikaingĩha ngacibanga ngarigwo nĩ nako. Mwathani arogocwo. No ihinda rĩrĩa rĩathĩrĩirio rĩakinya rĩ to tũgũkĩaranĩria. Bwana asifiwe sana. Reke tũingĩre thĩinĩ wa Jeremia 17 kamũra-inĩ ga 24. Ngai agĩtũteithia kũhota kũrĩkia haha nĩ tũkũrĩkia. Roho wa Ngai agĩtwĩtĩkĩria, ti ithuĩ, Roho wa Ngai, kũringana na maũndũ marĩa Ngai arenda amenye, tondũ ona niĩ ngoragwo ngĩrutwo, tũrĩ nawe haha ngoragwo ngĩrutwo, ngoragwo ngĩhũthĩka ta kĩndũ kĩa wĩra. Niĩ nĩ kwĩrwo njĩragwo tema haha, ceha irigũ rĩrĩ, tũgũtanye kieno. Bwana asifiwe sana. Lemera waru ici, kuna wakati wa kupalilia na kwena hĩndĩ ya magetha. Bwana asifiwe sana. Kwĩ hĩndĩ ya gũcimunyania waru icio tondũ nĩ ciahĩa nĩ mbaa. Haleluya. Ũguo nĩ ũkahũthĩka nĩ mwene ũrĩa arenda. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ arĩtha. Reke tũingĩre thĩinĩ wa Jeremia 17 kamũra-inĩ ga 24. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, ningĩ Jehova ekuga atĩrĩ, atĩ mũngĩkanjigua na kĩo na mũtikanatitike mũrigo mũkĩũroria ihingo-inĩ cia itũũra rĩrĩ mũthenya wa Thabatũ, no mwamũre mũthenya ũcio wa Thabatũ mũũtherie, mũtige kũruta wĩra ona ũrĩkũ mũthenya ũcio rĩ. Hĩndĩ ĩyo nĩguo ihingo cia itũũra rĩrĩ igatonyagĩrwo nĩ athamaki na anene a gũikarĩra gĩtĩ kĩa ũnene kĩa Daudi. Bwana asifiwe sana. Nao matonye mahaicĩte ngari na mbarathi o ene. Mwathani arogocwo. Kana mũgako gatune mirika gĩko. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Bwana asifiwe sana. Tereke twambe tũcokere handũ haha tondũ harĩ ũndũ ndanyita, na mũririkane nĩ ndamwĩrĩte thĩinĩ wa ibuku rĩa Jeremia mũgathiĩ mũgĩtikaga kũrĩa waigua nĩ tũthomete ũhoro-inĩ wa kũguũrĩrio, ũgathiĩ ũkahoya Ngai agakũhe revelation na ũkahota kũnyitithania Jeremia, ũkanyitithania Isaia na ũkahota kũnyitithania kũguũrĩrio na Danieli. Nĩ ũgũtaũkwo nĩ wega wa Ngai na nĩ ũgũtaũkwo nĩ kiugo kĩa Ngai. Mwathani arogocwo. Tarĩu riboti ĩrĩa tũraheo haha kamũra-inĩ ga 24 ta mĩthikĩrĩria ũnjĩre kana nĩ ũrĩ wamĩigua handũ hangĩ, kana nĩ ũmĩiguĩte handũ hangĩ, na tũtininĩte wiki igĩrĩ. Ningĩ Jehova ekuga atĩrĩ,
ati mukikajigua na kio na mutikana titike murigo mukiuroria ihingo-ini cia itura riri muthenya Bwana asifiwe sana wa Thabato. Mwamure muthenya ucio wa Thabato mutherie. Bwana asifiwe sana. Ora gutitika mirigo ni raigwa to igwite handu hangi mutherie mutige kuruta wira ona uriku muthenya ucio ri. Bwana asifiwe sana. Ndikane twanyitanira ni hari handu hangi raigwa to thomete kiugo giki ni hari handu hangi raigwa tatwacokera tuthomete thiini wa kuguririo tugathoma thiini wa ibuku ria Isaia ni hari handu hangi raigwa tatucokereirwo kiugo giki uhoro wa gutitika murigo uhoro Ngai ni guguteithia hindi iyo niguo ihingo cia itura. Bwana asifiwe sana. Hindi iyo niguo ihingo cia itura riri igatonyagirwo ni athamaki na anene. Ndi kana ni hari handu ranyitithanie tareke ndige gukunyitithanirio muthi winyitithanirie na anene aguikarira igiti kia unene kia Daudi nao matonye mahaicite ngari na barathi niguo oene ona anene ao me hamwe na andu a Juda ona andu aria maturaga Jerusalem nario itura riri niriguturwo ni andu nginya tene na tene. Bwana asifiwe sana. Ni hahangirwo na tatuthomete undu to uyu kahana to raringana ona te gutindo ukirora reference yo neri kuri ni hahangirwo na undu utatu uthomete muno na mori wa ithe witu to tureraniria atiriri tunyitagie undu. Bwana asifiwe sana. Iyo ni Jeremia 17 muraini wa 24. Ni hari handu hangi uri uraigwa to uigwite kihingo-ini anene a Jerusalem na Juda mwathani arogocwo. Ni thona ta hari handu hangi turathomete uhoro wa anene a Jerusalem na Juda. Ni thona ta handu hangi turarutitwo ndikwamba gucokera umuthi nigetha wicirie uhoro ucio no korwo wi mwega. Kamuraini ga 26 nao andu ni magoka moimite matura ma Juda ona makoima kundu guothe ndere-ini cia Jerusalem. Mwathani arogocwo. Hallelujah. Tareke tucokere kamuraini ga 26 ona ko ni ukunjira kana hihi he handu twaritie undu toyu kana he handu igwite tatuhitukiire. Bwana asifiwe sana. To ndakurire nabii ya maragio ndumwe na ndakurire kuguririo yakitwo ni anabii. Maundu maria kuguririo raria moimite anabii ni mamaritie na fashion tofauti. Like you tumaona na Biblia ni gukoragwo fashion ya King James, ni gukoragwo na etagwo atia NIV. No tukai NIV ni yagurirwo ni andu amwe na uri ungi. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo tujihadhari sana kwa hindi yakoragwo na githungu kiega muno na kihuthu riria yonekire ni iratengeria andu uhonokio-ini muno ikihithirwo ni andu amwe na uri ungi no ndukanjurie ndamenyeire ku. Mwathani arogocwo nikiurwo na ikiendio. Nao andu ni magoka moimite matura ma Juda ona makoima kundu guothe ndere-ini cia Jerusalem ona moime bururi wa Benjamin ona bururi uria mugu ona moime irima-ini ona moime bururi-ini wa guthini marehe indo cia mahaki ma njino ona magongona mangi ona indo ingi cia kurutwo na ufumba nao marehe indo cia gucokia ngatho nacio macige o kuu nyumba ya Jehova. Mwathani arogocwo muno. Ngai witu ni mwihokeku muno. Ndiui kana ni uramenya ni hari handu uthomete Jeremia 17:24 ndiui kana ni menyire ni ha haya haha 25 ri ni uraririkana uhoro wa magongona. Uhoro wa 26 ri ni uraririkana uhoro wa magongona ma gucokia ngatho ri ni ati utararirikana umaigio kuu nyumba-ini ya Jehova. Itanjira atiriri wirigite kwamurira Jehova ri igongona ria gucokia ngatho ukihokekaga na sadaka ukihokekaga na taithi
ni uri wakira uguo kaigua atiriri no muthi ni ngwaririo ni ndaririo ni Ngai ati ni nguruta gicunji kina ni undu wa gucokeria Ngai ngatho. Fethe yo miamure ya gucokeria Ngai ngatho ungikinyirwo ni hinda ta riu ri ikoguo roho mutheru wa Ngai agwatha. Ungikinyirwo ni hinda ta riu ndukae kwaga gwika uria roho wa Ngai agwatha. Mwathani arotuiguirira tha na Ngai witu arotuhotanira muno. Ngai witu ni mutugi. Ihinda ta riu ringi gukinyirira uigwa ati ni ukuoya indo ciaku cia kurutwo woye ufumba na indo iria cia gucokia ngatho, kindu gia gucokia ngatho, itikira gucokia ngatho, ndukanae kungathirio undu ucio. Na ni ui njika ni menyaga igongona ria gucokia ngatho ndubatie kuringiririo ni mutungatiri. Igongona ria gucokia ngatho ni riaku na Ngai waku. Ini ni kugoca Jehova ni tondu wa mawiko maria njikite, ni kwambararia Ngai uyu ni tondu wa utugi wake. Ona kuhindi gukaga rwimbo thiini waku, rwimbo ruotoria rwimbo karoina kuma rucini kinya hwaini, no ngira mundu rwimbo ru ni rurakuministera ekurigwo roiga atia. Bwana asifiwe sana. Akarigwo hau ni ndiraigwa undu ruroiga, no we ni urataukwo na ni uraigwa undu ruroiga. Ni ubatie ni kuruta igongona ria gikeno ukera Ngai ni thengio. Na ni wega tondu rwimbo ru rurari ni meciria makwa runjariirie mathaa 48 ondathie gukira ndiraigwa rukiina hena undu uraruta rwimbo-ini ruru. Hindi ni wagirwo ni kuoya ufumba waku, ni wagirwo ni kuoya igongona riaku, ona utegutinda ukira muthinjiri Ngai uria uraigua, ona utegutinda ukira mutungatiri uria uraigua, ukaruta igongona ria gucokia ngatho. No kera Ngai ni wega. Tari ungiambiriria gutara maundu maria wikirwo ni Ngai, ungiambiriria gutara maundu maria uhotanirwo namo ni Ngai. Bwana asifiwe sana. Ngai ni akwaragiria gakwira ni ndagwatha urute kindu kina, no ngeno giathwo ni Ngai hena undu uragitirwo wi hitho-ini utaramenyeka no taguuriirio nginya kigongona ugetwara mbere ya Ngai. Na kuu nikuo gwitwara mbere ya Ngai na magongona. Na gwitwara mbere ya Ngai ndurabatara mutungatiri, gwitwara mbere ya Ngai ndurabatara ati munabii agutaririe. We ni we waririo ukerehe mbere ya Ngai, ukerekerio kigongona-ini, ukaigwa ni wathwo wiki undu muna uri bururi wa kuraihu kana uri bururi wa gukuhi. Mwathani arogocwo. Ngai witu ni mwihokeku, ugathwo urute wira muna, ugathwo kuri mathagwo makaneana migunda yao, kuri mathagwo makaneana indo ciao, kuri mathagwo makaneana ngari ciao. Bwana asifiwe sana. Na ndungiathwo ni Ngai, ungiathwo ni Ngai unene mugunda kana ngari, bwathagwo hena gitumi. Bwana asifiwe sana. Kia ihinda riu tondu ngari ni kindu kimwe gia kiria mundu endete muno, mugunda ni kindu kimwe gia kiria kigoro muno thiini wa bururi-ini na thiini wa thi yothe. Mwathani arogocwo. Migunda ni iri fario na ni kindu kimwe gia kiria gitateaga fario. Amen. Hindi waigua wina gikeno kiu ni wega kwira Ngai ni thengio. Ni wega kuoya paybill na mbe ukaruta no kandika ni igongona ria gucokia ngatho rigataukika. Mwathani arogocwo. Na wari gweta woiga ni gwathwo ndathwo ni Ngai, jigue kana njage kuigua iguru ni riigua ni wathika. Mwathani arogocwo. Ngihoera paybill na beno Mwathani mabataro ma andu aya ni we omoi. Ni we ui gitumi kia mundu aruta ciringi ciake 20, ni we ui gitumi kia mundu aruta ciringi ciake 10, ni we ui. Mwathani arogocwo. Ni we ui gitumi kia mundu uyu arute 1,000 yake. Ngai ni ui wariria mundu uyu ati arute 1,000 ciake 20. Ngai ni ui wariria mundu uyu ati arute 1,000 ciake 50. Ngai ni ui wa mwathaniki. Bwana asifiwe sana. Ni undu uriku ucio na igongona, by the way, igongona ria gucokia ngatho rikoragwo riri ria protection. Ni protection, ni kugitirwo.
likugitagirithia mirimu-ini, mathina-ini, maundu-ini. Premature death, by the way, premature death ikoragwo kategori-ini ya igongona-ini ria gucokia ngatho. Wagikena wakiehererio gikuo matuko matari makinyu. Bwana asifiwe sana. Taririkana athuri aria 10 mahonirio mango. Acio tondu ni mamenyerete kuhonagio ri kwao ri nikuo munabii ari ri na nikuo hinya wa kuhonania oimite ri uria wokitio muganire arutire igongona ria protection to ni agitirwo wonje wa mirimu, ni agitirwo wonje wa mathina. Akiuga no nginya ndute igongona, no nginya thi njokie ngatho. Niho Jesu amuririe atiri githe mutima 10 na githe othe 10 matinahonio i acio angi 9 meko. Acio ni mamenyerete kuhonagio homa, ni mamenyerete kuhoyagira na ndukanamenyere Ngai, ona ni ndukanamenyere. Mwathani arogocwo muno. Maguta ma Ngai ni maikaragwo haraihu. Ngai witu ni mwihokeku. Acio 9 ona maringirwo ciama mationire na ti kwenda, by the way ti kwenda. Tareke huthire andu aya. Andu acio maringirwo ciama ri mari andu ta Edith, mari Waithira wa Njora, acio mahonirio mangu, mari Benedita Ndegwa, mari Irene Nyaga, ni waya Asara wa Jana, Irene Musene na George Kelly na Susan Kahigi. Mwathani arogocwo na Agnes na Nduta makiringirwo kiama, no ni mamenyerete ciama cia kigongona kiu, ni mamenyerete meciria-ini mao rucini twarathirwo gutinda no tugutinda kana tiguo Rachel Allen ndukamenyere. Mwathani arogocwo ni mamenyerete Jesu no nginya honanie, ni mamenyerete ekuga maguthie ni maguguthie, no we wale mugeni ndari undu ndamenyete he na nikiona ni hokaga mundu akoria kanitha ni uriku he ndi ndaigua ndugecirie ati ni tuikaine thi yothe ni bio tuwi ni be ujui. Mwathani arogocwo githio na maandiko matiga niguo kira muthamaki utero wa uhoro wa Jusufu akamakaga ati. Bwana asifiwe sana. Ngai witu ni mwihokeku muno, ndukae kumenyera kigongona tondu andu aingi meguthirira ha kumenyera kigongona. Ndukae kumenyera Ngai tandu aya 9 ni kumenyera mamenyerire Ngai, no uria wari mugeni tondu ndari ona undu wa muthemba ta ucio, ndari aigua uria aiguire akimenya ni ndahererio gikuo ni ndehererio wonje ndatigithukanio na mirimu ino ya ndira ni ndi no ndu wa guthi kwira Ngai ni wega, ni ndi no ndu wa guthi gucokeria Ngai ngatho, ni ndi no ndu wa guthi kwambararia Ngai uyu tondu ni Ngai utacenjagia na Ngai utagarurukaga. Akimenya ni nguthie kwinyihia, ni nguthie kwambararia Ngai. Jesu akiuria githe acio angi ona o matiahonio, githe matiatherio, uguo ni giko mari nakio, kwi mirimu ingi ya giko, githe matiahonio matherio kai mariha matingiuka gucokia ngatho. Bwana asifiwe sana. Acio ni mamenyerete kuhonagio, ni mamenyerete kurwaraga makoiga ndirikana na mahoya, ni mamenyerete gwikagirwo maundu. Mwathani arotuiguirira tha ari na ri ithe witu, ndukana kinye hau ha kumenyera wira wa Ngai, ndukana kinya hau ha kumenyera kigongona kia Ngai. Bwana asifiwe sana. Ni kuri irathimo iri gutagararaga ni undu wa kumenyera. Ukiraga ugakora kigongona ni kieru, ukiraga ugakora kigongona ni kieru, no ugakorwo ukimenya ona titandira ari kuira, ona titagukorwo kuo mathaini macio mangi, ni undu mweru ungi ndirenda kuigua, ni undu ungi mweru ndirenda kumenya na kurutwo. Mwathani arogocwo. Uguo igongona ria gucokia ngatho rikoragwo riri ria protection, nwa andu aingi tutikiwe na tutikimenyaga rikoragwo riri ria ugitiri munene muno, na ni maundu mamwe ma maria Saitani akoragwo ahithite ndukamatauko na ndukae kumamenya. Tondu igongona ria gucokia ngatho ndungirwo ni mundu ati wagirirwo ni kuruta 5,000 10,000 ni uheani waku. Na igongona ria gucokia ngatho gitiini gio thamaki ritiragwo na ritinyararagwo. Mwathani arogocwo. Tondu igongona ria gucokia ngatho rihana uhonokio. Hau ni waigua ni kuruta igongona ria gucokia ngatho ni kiria wina kio. Bwana asifiwe sana. Ukoiga atiriri
gucokia ngatho thina ngiri imwe ihenya ugatuma niria protection niria kiria wina kio igongona ria gucokia ngatho ndungiathwo ni mundu wathagwo ni roho mutheru wa Ngai no gikorwo nduri watho ni roho mutheru wa Ngai horo igongona ria gucokia ngatho wimenye na witaukwo tondu kwi maundu maingi muno uhonetio kwi maundu maingi muno wehereirio. Bwana asifiwe sana. Ndirarutirwo wira ni muthuri umwe na mutumia umwe nginya ndiraigua uguo tiguo ingienda kuigua maranjira matitiraga mahoya ma Mandela Players ati na muthenya umwe ni mokire kuria Kawangware muthuri atindikage mutumia wake tondu wa bleeding. Bwana asifiwe sana. Na riria mokire ngiuga atumia aria marambirinde matikoime ite-ini maikare o hau. Akijuria wamenyire atia ndangiakinyire haria kigongona-ini tondu andu nimbu mangioigire. Bwana asifiwe sana. Atiimire na giti ikarire uguo na gutire mundu wa notice nginya Asha akira Ngai hitha nginya kuri Ashaya agithii kioro gwithondeka gicoka na giti na Asha me hau murango-ini riu acio nao ndironire andu angi a Ngai mwathani arogocwo muno maranjiraga ira ati no riria ndahoire mutumia ucio rwarite ihinda ria miaka 7 abirindaga nginya keruha guku ona kwi hindi fathainuro anogirio ni thakame yo akimwira ko ni mbeca mutari nacio cia ithanduku na mundu ti mukuo thiukagurira mukago ithanduku kinegero 14. Bwana asifiwe sana. Gacagacaini iyo niho makihingurire TV marigitwo ni ate mbeca ati icio ciari metha-ini na nie ngiambiriria kwaria githiri uyu wa Ngai mbeca icio raheo na matharau ndugacioe ni cia matharau tigana nacio. Mundu rakuhe kindu na ruo nigetha kweherie raini-ini tigana nakio. Maundu macio maigirwo metha-ini haku marocokerera acio mamaigire makiuria toka tathikiriria uigue makiuria muhunjia ni waku na arahunjia na Gikuyu mwathani arogocwo maraheagwo horo ucio ira. Bwana na tio ndirathite kuona ni turatonganire nao njiru kimahitia kana kirathimo kia Ngai marakora handu nditiranĩtie ngari ni uguo njetereire mundu uria ndiretereire thikagira tumikawa twara-ithi. Amen. Bwana asifiwe sana. No nikangikorwo gatakiri kahonoku ni ukora kamuka wona gaka ti kahonoku. Ngai witu ni mwihokeku magiuka kunywa maguta marango na maranjuria ni tuwi asa ni ndimui weri niwe Bishop John Githiri niwe nitukaga Mandela Players ono kianirira tugucoka njatha-ini ri twari okuo tukuhe uira ndagika imwe no nyende kuigua ni ndiragiciragia andu mekurehe uira wa riri woria marathimitwo tondu marakire na ngari nene maranjira ithi tutikoragwo tukibario indo ici tondu ni uturutite no mutumia uyu wakwa kuhana nginya hindi waririe tureheirwo mbeca ni mai father-in-law ni baba witu munjiari cia guthie guthika mutumia tithio mugurire ithanduku ndikwenda gitangu kiu gia thakame njanga ciothe tondu andu aria makome eri-ini imwe. Bwana asifiwe sana. Makite ruai mwanake uria mukuru agiaka hau cio munyinyi na itheyo hau riu mutumia agitwarwo thibitari thakame ni iragitata muthuri ucio akinogio no Ngai ndanogetio ni mutumia ucio akiuga tukire Kawangware ndure watumakirio kiuga ni ukuhoera andu aria othe mena bleeding no matigokire ite-ini na muikare thi no kiuga na authority. Hindi yo mutumia kwa koretwo oimite nja ndagokiririe giti thakame itike ngira Ngai ni thengiu ndirera Ngai ni thengiu uguo ni ukwendaga ku confirm rondo maranjuria no wetereire haha
ndiramera nĩ ũira ũcio ngwetereire kũigua. Ngai amũrathime. Tũrahoya maragĩthiĩ. Bwana asifiwe sana. Nĩ kũrĩ andũ mageragĩra ruo-inĩ. Maranjĩra atĩrĩrĩ na wĩtigĩre Ngai. Ithuĩ gwitũ mũciĩ mũtumia ũyũ wokire akĩregwo nĩ mami, akĩregwo nĩ baba, akĩregwo nĩ my brothers, no niĩ nĩ mũgambo wa Ngai ndaiguĩte ngĩhikia mũtumia ũyũ. Gwitũ mũciĩ nĩ tũkoragwo tũkĩgerera rejection nyingĩ mũno, na kwanja rĩrĩa mũtumia ũyũ wokire akĩrwara ndũraga thekagĩrĩrwo. Ona ũmũthĩ ũyũ rĩ moĩ no ambĩrindaga. No tareke ngwĩre mũtungatĩri, okorwo ndũĩ na ndũrĩ wona mũndũ wa gũkwĩra, hena wĩra ũrutĩte. Ona kũngĩagwo ũndũ ũngĩ wothe thĩinĩ wa thĩ, mũtumia wakwa nĩ ahoneire moko-inĩ maku. Bwana asifiwe sana. No kĩgũthũkĩra kanitha ũkiuga kwĩna mũndũ wĩna bleeding na mũtigokĩrĩrie ite, mũikare ũũ. Na kũngĩrĩ ona wageria gwĩciria ũkona tiwe, ti niĩ, ona ndingĩririkana. Bwana asifiwe sana. Ũguo haha nĩho igongona rĩũkagĩra rĩa gũcokia ngatho, na ndũngĩathwo nĩ mũndũ. Atĩ rũciũ mũgoka na magongona ma gũcokia ngatho, rĩtikoragwo rĩ na mũbango. Bwana asifiwe sana. Nĩ roho wa Ngai oke igũrũ rĩaku. Rĩu rĩbangagĩrwo atĩ twĩna Thanksgiving kanitha-inĩ witũ mũkandwara mũgetana nĩ rĩaku rĩu nĩ rĩa ngima, nĩ ta kĩroto kĩa ngima. Bwana asifiwe sana. No mũndũ ũrĩa wa ikũmi ahonio ndambire gũcoka mũciĩ athiĩ akere andũ ao, ndambire gũteng'era athiĩ akere arĩa maciaranĩirwo nao. O hau nĩwe wahonia agĩturia ndu akĩra Ngai nĩ thengio. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Akĩra Ngai nĩ thengio. Jesu akĩũria aciangĩrĩ meha, githĩ nao matitheririo? Ũbumba wao wa gũcokia ngatho wĩha, ũbani wao wa gũcokia ngatho wĩha, magongona mao ma gũcokia ngatho meha. Akĩrũkĩra gwĩtĩkia gwaku nĩkuo gwatũma ũhone. Andũ a gũtapwo anointing maticokagia ngatho, no andũ a gwĩtwo nĩ Ngai aingĩ nĩ maririkanaga. Mũndũ wĩruo na igongona rĩa gũcokia ngatho mathaa na mĩthenya na ũtukũ nĩ mũndũ mwĩte nĩ Ngai, nĩ mũndũ mũthure nĩ Ngai, nĩ mũndũ wamũrwo nĩ Ngai, nĩ mũndũ watigithũkanio na gĩkuũ, nĩ mũndũ watigithũkanio na mathĩna, nĩ mũndũ watigithũkanio na mĩrimũ, tondũ we nĩwe ũyũ ũrĩa wĩkĩirwo. Niĩ ndiũĩ ũrĩa wĩkĩirwo nĩ Ngai, niĩ ndiũĩ, no we nĩwe ũĩ kũrĩa Ngai akũrutĩte, nĩwe ũĩ kũrĩa Ngai akũgeretie, nĩwe ũĩ ira ũrahanaga atĩa, iyo wahanaga atĩa, no mũthĩ ũhana atĩa, nĩwe ũĩ. Ũguo igongona rĩu nĩ rĩa ngwatanĩro yaku na Ngai, nĩ rĩa ngwatanĩro yaku na Ngai, nĩ igongona rĩa ngwatanĩro ya mũndũ na Ngai. Mwathani arotũiguĩrĩra tha, Ngai arotũhe ũgĩ na arotũhe ũmenyo. Maandĩko maroiga thĩinĩ wa Jeremia 17:26, nao andũ othe nĩ magoka moimĩte matũũra ma Juda, ona makoima kũndũ guothe ndere-inĩ cia Jerusalemu, ona moime bũrũri wa Benjamin, ona bũrũri ũrĩa mũgũu, ona moime irĩma-inĩ, ona moime bũrũri wa Guthini, marehe indo cia mahaki ma njino, marehe indo cia mahaki ma njino, ona magongona mangĩ, ona indo ingĩ cia kũrutwo na ũbumba, nao marehe indo cia gũcokia ngatho, nacio macige o kũu nyũmba ya Jehova. Macige o kũu nyũmba ya Jehova nĩgetha ĩgĩe irio. Mwathani arogocwo. He hĩndĩ ĩmwe nderĩgĩte kũũrio nĩ Reverend Rachel, mũndũ ng'ania rĩ aregaga gũtherema nĩkĩ? Ngĩmwĩra ũcio atũnganaga na igongona itamerithagia. Nĩ kũrĩ atungatĩri mataciarithagia, na nĩ kũrĩ atungatĩri matekerithagia. Ũgathiĩ ũgakoraga mũtungatĩri no gũtonga aratonga, no ciana ciake cia kĩroho nĩ kũhatĩrĩrĩka irahatĩrĩrĩka. Kũroaga gũtuĩka ũguo thĩinĩ wanyu, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ngai aromũhe indo nyingĩ
na mutoranirie maundu-ini mothe Ngai witũ nĩ mwĩhokeku tutiri na ndiri na macindano maindo Ngai arokũrathima Bwana asifiwe sana ugakoragwo atĩ ngĩrũgamia fiti haha nawe narũgamia Land Cruiser haha ngĩrũgamia Probox haha ũrarũgamia Lexus haha Bwana asifiwe sana ndirĩ thĩna ũcio ndirĩ ruo rũu tondũ no ũriugaga ũyũ nĩwe baba wakwa wa kĩroho tondũ Ngai nĩ akũrutĩte kwaga gũtĩĩra andũ maũthĩ ũyũ nĩwe mũtungatĩri wakwa iyo na agĩthiĩ na Probox nĩ mũtungatĩri wakwa ona agĩthiĩ na Fates nĩ mũtungatĩri wakwa na hĩndĩ tũratwara nawe Stephen Muguti wĩna gĩkari kĩnene we ngakwĩra Ngai nĩ agwĩke wega Ngai nĩ amũrathimĩre indo na ndikaigua thĩna ona ũkĩte ũkarũgamia ngari nene kana ũgekĩra shati ya goro kũngĩra kĩu nĩkĩo gĩkeno gĩakwa Bwana asifiwe sana Ngai witũ nĩ mwĩhokeku nĩ njũĩ kũrĩa andũ manarumĩrwo kĩgongona-inĩ gũtirĩ mũndũ ũngĩkĩra nguo ya goro gũkĩra mũtumia wa mũtungatĩri gũtirĩ mũndũ ũngĩkĩra thuti ya goro gũkĩra mũtungatĩri niĩ ciĩkĩrei George Kĩari tafadhali thiĩi mũciĩkĩre thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ na mũgĩe na ngari nyingĩ na ndege mũtwarithie ciana cianyu ikene Ngai witũ nĩ mwĩhokeku no ti kuohaga andũ na inyuĩ mwatonga mũtikoige Theophilus gũtirĩ parking tangĩ nĩguo mekaga marathimwo ndũkĩũĩ ndĩronire thame kanitha thiĩ kũrĩa kũrĩ rebo yakwa we Ngai witũ nĩ mwĩhokeku ndĩronire kũu kwanyu na gũtirĩ ngari igĩrĩ no tukutuku ndĩrona ndĩrĩũkaga kũhĩngĩcana na inyuĩ hau warathimwo ndũgetĩe warathimirwo kĩgongona-inĩ gĩkĩ ndũgetĩe ndũkeyambararie nĩ gĩa kwĩnyihĩria Ngai Mwathani arogocwo waheirwo manyũmba ma gũkomborithia ikara ta ũtarĩ wacenjerio mũtũrĩre ikarogocithie Ngai Bwana asifiwe sana na nĩkĩo itaheanaga kahinda ka mawĩra okorwo ndũrĩ wamenya tondũ mawĩra maingĩ makoragwo me ma kũgathĩrĩria indo niĩ kuma rĩrĩa ndokire kĩgongona-inĩ gĩkĩ ndakwĩra andũ a Ngai toigai kuona Ngai ndĩragũrire mũgũnda ĩka icio rĩu ũcio ti ũira nyendaga kũigua na matũ makwa Bwana asifiwe sana ona mũndũ ũgwĩtwo Samson rũthĩa rũrĩa ahũthĩrire kũũraga andũ 3,000 naruo arĩkia rũigire thĩ o guoko-inĩ kũu agĩkĩrĩrwo ũndũ ũngĩ Bwana asifiwe sana agĩkĩrĩrwo ũndũ ũngĩ ti gũka kwĩgana na shati ici atĩ nĩ mwana shati ici ona ngĩtĩa ngĩthekaga Mwathani arogocwo tondũ ũcio ti gĩthirĩ ũrĩa njũĩ nĩ mwana shati ici cirokire cirĩ ndathani 10 na ici ndakwĩra shati niĩ ta mũtungatĩri njĩkĩraga shati 18 mathaa merĩ itiratũteithia kĩrĩa gĩratũteithia nĩ wega no tugi wa Ngai Bwana asifiwe sana tondũ ngĩgĩũka njaga kĩgongona-inĩ ona andũ aya Ngai matakĩrĩ njaga Ngai aromũhe nginya nguo cia magarũrĩra na Ngai ahumbe nginya nguo cia nyuriri ona iria ngũrũ wamĩkĩra mũndũ agakũria ũragũrire kwĩno tondũ ina riri wa Ngai Bwana asifiwe sana tondũ ina hinya wa Ngai nĩkĩo gĩtũma ona niĩ ndiheana mawĩra kanitha ndakwĩra kuma ndoka tondũ mokaga kũgathĩrĩria kĩgongona matiũkaga kũgathĩrĩria Ngai gathĩrĩria Ngai ũrĩa ũhonokanagia Bwana asifiwe sana toiga mũtungatĩri wanyu kũrathimwo na kũhoya nĩ mũmenyaga kĩrĩa mwĩnakĩo inyuĩ twambagĩrĩria kũhera twĩna Reverend Rachel nĩ ũira wa ma Ngai ndũkareke tuonekane handũ reke ngumo na goci gũcokerere nĩ mokaga kũruta ũira magatothoka rĩu na ithuĩ tũkarega nĩkĩo tũhingagĩrĩria andũ tondũ ũira wa ma no ũrĩũka ta we Lois Wanjiru na Nancy Nyambura na John Kahege na Caroline Binya na Ellen Musene nĩ wamenya nĩ wana kũrĩa ũguo maju Bwana asifiwe sana kana ndigire hau kũrĩa hinya wa Ngai ũndutĩte kũrĩa kiugo kĩa Ngai kĩndutĩte ngumo no gũcicokerere Ngai
Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Bwana asifiwe sana. Uguo reke tuikare ũrĩa uge wa Ngai ũtariĩ na ũrĩa uge wa Ngai ũhana. Kamũra-inĩ ga 27 nĩgetha ndĩkie. No rĩrĩ mũngĩrega kũnjigua mwage kwamũra mũthenya ũcio wa Thabatũ mũũtherie nĩguo mũtigatitike mũrigo mũtonyere ihingo-inĩ cia Jerusalemu mũthenya wa Thabatũ rĩ, hĩndĩ ĩyo nĩngamundia ihingo icio ciarĩo mwaki, naguo ũcine nyũmba cia athamaki a Jerusalemu, ũcinine biũ na ndũkahoreka. Ndiĩ kana nĩ wamenya nĩ twacokio harĩa thĩinĩ wa kũguũrĩrio hwaĩ-inĩ tũgĩcoka. Bwana asifiwe sana. Ndakurira mabuku maya nĩ mamwe na nĩkĩo gĩatũmire thure mabuku maya kũguũrĩrio Jeremia. Bwana asifiwe sana. Na tũgũcoka tũige thĩinĩ wa Isaia, tondũ haha ĩkĩrĩkĩrĩria rĩ ĩno ĩgũtũcokia ningĩ kũrĩ Amosi tũcokie kũrĩ Danieli tũcokie kũguũrĩrio. No warĩtie ũhoro ũyũ nĩ Jeremia. Bwana asifiwe sana. Ũhoro wa araika kũrũgama ihingo-inĩ na mĩtũrirũ rĩ no waria nĩ Jeremia. Ndiĩ kana nĩ twanyitanĩra. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ amũrathime na amwĩke wega. Tareke ngũcokere kamũra-inĩ ga 27. No rĩrĩ mũngĩrega kũnjigua mwage kwamũra mũthenya ũcio wa Thabatũ mũũtherie nĩguo mũtigatitike mũrigo mũtonyere ihingo-inĩ cia Jerusalemu mũthenya wa Thabatũ rĩ, hĩndĩ ĩyo nĩngamundia ihingo icio ciarĩo mwaki, naguo ũcine nyũmba cia athamaki a Jerusalemu. Na tũgĩthoma ũguo rĩ ũgateng'era ibuku-inĩ rĩa kũguũrĩrio, ũgateng'era ibuku-inĩ rĩ na tũthomete ũndũ toyũ nĩgetha ũka understand kiugo kĩa Ngai. Mwathani arogocwo. Na njũĩ nĩ harĩ andũ mateng'erete rĩu na mageka ũguo na magataũkwo nĩ ũrĩa ndĩroiga. Bwana asifiwe sana. Haya, hĩndĩ ĩyo nĩngamundia ihingo icio ciarĩo mwaki, naguo ũcine nyũmba cia athamaki a Jerusalemu, ũcinine biũ na ndũkahoreka mwaki ũcio. Mwaki ũcio ndũkahoreka. Nĩ Jeremia waratha. Ũguo Jeremia aikĩria kũguũrĩrio ũhoro, aikĩria Johana ũhoro. Nake Johana aria ũhoro warĩtio nĩ Jeremia ũgĩũka gũkinya ihinda rĩrĩ. Mwathani arogocwo. Rekei tũtige maũndũ maingĩ na tũtige kũmia ciongo. Rekei tũikare mũbango-inĩ wa Ngai. Tũikare mũbango-inĩ wa Ngai witũ. Tũikare mũbango-inĩ wa Ngai ũrĩa twendete. Na Ngai witũ nĩ njũĩ nĩ egwĩka maũndũ manene. Ngai witũ arokũrathima mũro na mwarĩ wa ithe witũ. Ngai witũ arokũririkana. Ngai witũ arokwambararia mũno, na hinya wa Ngai witũ ũrokorwo ũrĩ igũrũ rĩaku maũndũ-inĩ mothe. Wega no ũtugi wa Ngai witũ irotwarana hamwe nawe. Thayũ wa Ngai witũ ũrotwarana hamwe nawe. Ngai arogũtũũria wega-inĩ wake. Na ndũkaigue thĩna ũngĩkorwo wĩna igongona rĩa gũcokia ngatho, cokia ngatho. Ndũkaigue wĩna thĩna. Namba ciakwa cia thimũ ciĩ hau, cia Reverend ciĩ hau, paybill namba ĩ hau. Ũngĩigua nĩ wahutio nĩ ũhoro ũcio, tondũ kwĩ maũndũ maingĩ mũno wĩkĩirwo nĩ Ngai no ndũririkanaga, na ndũkae kũmenyera kĩgongona. Bwana asifiwe sana. Na ndũkae kũmenyera andũ a Ngai, ndũkahane andũ acio kenda. Nĩ twarĩkia chapter 17. Ngai witũ atwĩhokera mũthenya wa Jumatatũ na atwĩtĩkĩria Jumatatũ rũcinĩ. Na Ngai ũtũige nĩgetha tũthome Jeremia 18. Na o ta ũrĩa ndakwĩrire kuma Jeremia 15 nĩ cenjetie, ngwĩciria nĩ wambĩrĩirie gũtaũkwo nĩ atĩa ndĩroiga na nĩ atĩa njugaga. Mwathani arogocwo. Although he mũndũ aranjĩra nĩ tũmakaga tondũ maũndũ maingĩ ũrĩa ugaga hathiaga ũguo ũgakora nĩguo nĩ hacenjia ũndũ mũna. Nĩ ũmenyaga harĩa Biblia ĩracenjeria, nĩ ũmenyaga nĩ Roho Mũtheru ti niĩ. Niĩ reke njagwo ho no Roho Mũtheru wa Ngai onekane. Bwana asifiwe sana. Na ndingĩrũgama haha njuge nĩ experience, nĩ kũhunjia mĩaka mĩingĩ, tondũ rĩrĩ no menyere Ngai. Nĩ Roho Mũtheru wa Ngai werũhagia meciria na rũrĩmĩ rwakwa rũcinĩ na ranji na hwaĩ-inĩ. Na nĩ njĩraga Ngai ngĩikarĩra gĩtĩ gĩkĩ ndikoragwo na ũndũ ũrĩa ngwĩra andũ aku, no Roho wa Ngai reke take control. Na Ngai amũrathime na amwĩke wega. Wĩ hau na no wende kũhonoka, uga thutha wakwa. Jehova Ngai ta ũrĩa ũtũũraga muoyo, ndatua matua mega na marumu ma kumbũra na kuga Jesũ nĩ Mwathani. Honokia
ndatua matua mega na marumu ma gutigana mawihia na mawaganu makwa. Nĩ thengio Ngai nĩ kũhonokia mũthuri ũyũ, nĩ kũhonokia mũtumia ũyũ, mwanake na mũirĩtu na mwana mũnyinyi. Mandĩke ibuku-inĩ rĩaku rĩa kĩririkano. Ndamathaithanĩrĩra harĩwe Mwathani maiyũrĩrĩrie na wega waku na ũtugi waku, no mahe Roho Mũtheru amarutage na amathomithie arĩwe maũndũ marĩa me thĩiniĩ mũno na marĩa magĩrĩire mũthamaki wa Ngai. Wega na ũtugi wa Ngai ũikare hamwe na inyuĩ. Thayũ nĩ thayũ, gĩkeno nĩ gĩkeno. Ngai amũrathime na mwĩke wega. God bless you. Ngai amũtũrie wega-inĩ wake na Ngai amũige thayũ-inĩ wake. Nĩ ma nĩ Tuesday, tũgatũngana Tuesday, Ngai atwĩtĩkĩrie miracle no tiuguo. Tũraingĩra Jeremia 18 Tuesday, tondũ rĩrĩ rũciũ nĩguo twĩna mahoya ma Monday prayers kũrĩa kanitha-inĩ witũ wa Njetha-inĩ, na wĩ karibu sana. Theophilus TV, mũrata wa Ngai.